Good morning Njoroge. Good morning Kamau. Kwero atia rucine. Ni kwega muno gutina kauru. Wethayo. Kuria nyumite rugongo rwitu ri withayo na tukakira Ngai ni wega reke ngwire guti kindu kinene muno Ngai agikuhe akiheo kia muoyo na gukorwo wina ugima mwega wa mwiri ithuĩ thayo woima rugongo ri uroka wikurukite nginya kianda gwitu kuguothe no thayo na kuhorera na rukiguo ni kihua hu riu ni kihua hu na gutuka ni nguonete ndokira thaa kenda cia utuku statement ya andu ya riera ya urathi wa riera makiuga mbura no igukorwo iri kuo na huho na ungikora handu harahu ri witheme ungikora ikara kundu iguru muno kundu urona ta kungigia matuika ri oya ikinya ria kwehera tondu ndiri iraki ati gukiagwa biu kuratuika no iguka na muno guku irimaini na kuria mena ya Nyanza na Rift Valley. Ngai ni mwega hindi ciothe na hindi ciothe. Ngai ni mwega ithuĩ tucenjagia. God is good all the time and all the time. God is good and that is his nature. Kiugo kia rucini ukwenda kiume ku. Tutuga na Githweli. Mungu ni mwema kila wakati na kila wakati. Mungu ni mwema. Rimwe mundu ni aligana Njoroge. Atire reke ha tugateithania. Ungirigana ni kaundu na ni ngaririkana. Ndaririkana na ukandirikania. Yes. Reke tuthome kiugo kia rucini. Na ngwenda tuthome twatumirwo ni mundu ugwitwo Pastor Charles Elohim. Zaburi 23 muhari wa mbere. Zaburi 20 hekaramu. Zaburi 23 muhari wa mbere wirutire kare ukwenda hau. Aya. Irauga atiriri. Jehova niwe muriithi wakwa. Sokera ni Zaburi ke. Zaburi 23 muhari wa mbere. Muhari wa mbere. Psalms 23 verse 1 Jehova niwe muriithi wakwa. Ndire kindu ingiaga. Jehova niwe muriithi wakwa. Ndire kindu ingiaga. Zaburi 23 kamuhari ka mbere na ni very very famous. Uguo iyo na no mumekire riri mucita status iyo no wikire status tondu Jehova niwe muriithi waku na ndire kindu ingiaga na ungitikira akuriithagie ndukahuta ndukanyota ndugakorwo na mathina nduri kindu ukaga. Correct. Niguo twerwo rucini ni Pastor Charles Elohim kuria kanitha-ini gwitu kiugo kiarikia guthomwo tugaga mwathani arathime ciugo ciake theru na rio ritwa riake ria mure riture rigocagwo tene na tene. Na nikuria tuthia kanitha tukaiga nigutuike guo na ange makaiga amen. Amen. O rio kwenda kuga nigutuike guo kana amen cio ndu umwe. Na kiugo kia Ngai ni kiugo kiega riria tukwanjia na kiugo rucini ri muthenya ucio njiguaga ndatinda wega. Ona ndiko tutirite kuriganirwo ni kuruta kiugo kia guthoma kiugo kia Ngai which is a very very good thing. Neguo. Yes, ko hana atia. Gutire na uru umuthe niguo njukaga hwaini ni Tuesday mohoro ma thaa 1 ma hwaini na inoro thaa 3 ni gukorwo kuo Ngai atukinyiria mathaa macio na tugukorwo na George Wainaina etagwo Ngewa chairman wa kiama gia KANU na wakuma kuria Kiambaa Kiambu nego katurore twi haki uteti ni chairman kana SG Secretary General. Yes, tondu chairman ndiramenya ni Man Gidi. How do ngariganirwo ni arataku. Arata Njoroge acio. Yes, ndiko makana. Ne SG wa kiama gia KANU. SG ni Ngewa George Wainaina. Tukoro nake. Na ni rucini. Rucini ruru guthie kundu gitagwo Mbiri. Mbiri ni kuria Murang'a. Kiharu. Tugukorwo na former MCA ogwitwo Ndungu Duncan. Torania atiriri ma MCA na magavana ri mabati ukorwo makirutithania wira atia. To Murang'a tu ta Kenya yothe. Torania atiriri we MCA ri rira wigite-ini ri we mwenyewe wagirwo gwibanga atia. Correct. Tondu aingi aria mafoma mena uturo muritu. Fio waigwa mundu ari MCA ndagika 5 moikarania nake no ari kwira ngombera. Niguo. Haya ni ithaa ria thaa 2 tuko tukirora horo wa urimi wa kiriu. Kwa andu anini muno maraingirira urimi na twina jambani ni gwitwo Michael Jerry. U ni murimi. Niguo. Michael Jerry ndio tukorwo nake tukirora horo wa urimi wa kiriu tuguthomithio njira nyingi muno toko nona kuri mato bebe no urime indo ingi na ikuheage umithio makire mundu munini. Tuko na jambe nini etagwo Michael Jerry na he undu ndirenda muthenya umwe uri twikira kana unjethere mundu urimi wa herbs. Dawa cia kiria herbs cia dawa cia miti. Herbs na riri
indo ici ingĩ ciĩkĩragwo irio spices. Indo ici magakĩra mĩmera-inĩ. Biacara ĩyo he mũndũ ũrahutagĩria akajia nĩ ũrĩmi wĩ tũbeca mũno. Ndũkĩnjarĩrie mũndũ nĩwe ngwĩraga ũnjethere. He mũndũ ndĩronire na nĩngũmwĩta ũcio arĩmaga njũkĩ tondũ ndaigua twĩtĩte mũndũ mũrĩmi wa njũkĩ tondũ ũhoro wa ũrĩmi harĩ Mũgĩkũyũ Kamau is a very very important aspect of life. Koguo akĩrĩ kuo tũrutaga indo citũ ciumaga ũrĩmi-inĩ. Hatirĩ kĩndũ kĩngĩ twĩ nakĩo nyũmba no tũrĩmire na tũrĩme ũrĩmi kĩbiacara na ũrĩmi mwandandũku. Ti atĩ ithuothe kĩna ngobu tũkarĩma mboga, ti atĩ ithuothe kĩna ngobu tũkarĩma waru, twacigetha ithuothe alafu tajira ũhoro wa ũrĩmi mũndũ wĩ mũrĩmi wa herbs na spice nyandĩkĩra message 22488. Good. Gatheti ĩrĩa kinyĩte thaa ici no ĩmwe tu ya The Standard. Daily Nation ndokĩte no nĩtũgwethana nake. Na The Standard ĩrauga atĩ aruna a kĩũteti a Deputy President Rigathĩ wa Gachagua merũmĩte kĩni na makauga nĩ mekũregana na mendekithia marĩa marĩ thĩinĩ wa watho wa kĩgĩna wa mwaka wa 2024 nginya 2025. Makauga ikinya rĩo rĩa mbere rĩa kũregana na President William Ruto rĩkuma hau, matikũhĩtũkia watho wa kũhinyĩrĩria andũ na magoti. Na magacoka makoneka ta uregani wao na bill ĩno rĩ nĩ ta kwĩra president nĩ arakaru. Ona rĩngĩ no kũrĩ gana ti bill na thĩna ta atĩ nĩ arakaru nĩ ũrĩa president kana andũ a president mareka atĩa na Gĩkũyũ akondirahatia nĩ gwĩtugutania, marenda gwĩtugutania na Gĩthũngũ nĩ gũthrow tantrums. Monia president ũrĩa akenu nĩ ũrĩa mareciria Deputy President Rigathĩ wa Gachagua arekwo nĩ thirikari rĩu nĩgetha metugutanie rĩtugutania rĩo rĩa mbere nĩ kũregana na finance bill. No rĩrĩ kũracoka gũkamakania atĩrĩrĩ kũracoka atĩ finance bill ĩno ĩroka kũhatĩrĩria andũ na nĩguo andũ acio marauga no gũcoka ũkarorwo atĩ ũthuthuria ũrĩa ũronania atĩ tonga wa bũrũri ũrakũra na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire atĩ mũrutĩre wa wĩra wa thirikari kana mũthondekere wa economy ũrathiĩ na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire. No kĩũria kĩrĩa ngathĩti ĩno yoria nĩ rĩrĩ nĩguo economy nĩ ĩreka wega nĩguo andũ nĩ marandĩkwo no mwananchi ena mbeca mũhuko. Tarĩu ndaigua atĩrĩrĩ kwanja tatũthiĩ page tondũ twĩna ngathĩti ĩmwe no tũmĩhutie ũhoro ũcio nĩ wĩkĩrĩirwo wega page 4 page 4 na 5 page 4 and 5 no tuone hanini page 4 ati gũthondeketwo mawĩra maigana Kamau mawĩra 850 nĩmo marathondekirwo mwaka mũthiru 850,000 jobs cieha mawĩra mau meha na tũrerwo nĩ makĩria na 31,500 marĩa mathondekirwo mahinda-inĩ ma mũico ma wathani wa President Uhuru Kenyatta. Ũguo mwaka mũthiru nĩ kũrandĩkirwo andũ hakuhĩ milioni 1 kana hakuhĩ andũ milioni 1 nĩ maroneirwo mĩeke ya kũruta wĩra na nĩ kũndũ gũtiganĩte hĩndĩ ya kũmuramura nĩguo tũrĩtarĩria wega Njoroge kũrĩa mawĩra macio marĩ. No kĩũria nĩ rĩrĩ yes mũrongo economy nĩ ĩrathiĩ wega tondũ ĩrakũrire na 5.6% thĩinĩ wa mwaka wa 2023 ũkĩringithania na 4.9% mwaka wa 2022. Kĩũria kĩrĩa tũngĩroria nĩ rĩrĩ mwananchi ũyũ wa kawaida rĩ mũtũri wa bũrũri ũyũ rĩ ena kĩndũ mũhuko kana ũtonga ũcio bũrũri ũrakũra naguo nĩguo mũndũ akũrĩte gwake angorwo ena gacui kamwe nĩ ngũkũ irarekia rĩu angorwo nĩ ũrahota gũtigia kĩndũ nĩ ũratigia ciringi ta 50 harĩ igana kana tuge nĩ ũratigia ciringi 5.9%. Mũndũ nĩ arahota kwĩhe irio ũkehe cai wa rũcinĩ ũkehe irio cia thaa 7 na ũkehe irio cia hwaĩ-inĩ na sapa ciana ciĩ thukuru. Kũngĩgĩa ũngĩrwo hena mũndũ ũrabatara gũthiĩ thibitarĩ nĩ ũkũhota kũrĩha wĩna ũhoti nĩ ũrahota kwĩrĩhĩra kandi ya NHIF ĩretwo SHIF thikũ ici yani mwananchi wa kawaida rĩ Jimmy aranjĩra mwananchi ndarĩ na kĩndũ ni tondũ nĩguo economy looks all rosy except money in mwananchi pockets. Ati uchumi nĩ ũragĩthiĩ wega no mwananchi aikia guoko mũhuko gũtirĩ kĩndũ. Tũthomere mohoro Njoroge nĩgetha ndore kana Daily Nation nĩ yoka amwĩre na ũhoro nayo tũrĩ he mwĩroreri hatakĩrĩ na thĩna. Rĩu mũndũ ũrenda kũiganania thaa yake rĩ nĩ thinacara na ndagĩka 11 cia rũcinĩ ĩyo wĩkĩraga Tuesday ya mũcibi wa thahabu nĩyo ya Tuesday. Nĩ tũrĩ mbirora baadaye. Thengi mũno Kamau thĩinĩ wa Inoro rũcinĩ. Reke njokerere na mohoro maitũ ma ithaa rĩrĩ o toguo Kamau ambia thiarore ngathĩti ya Nation harĩa hatĩte.
ni wega muno ni undu wa guthi na mbere guikarania ni thina turambirira na ndeto ciake hakuria andu atandatu marakuire hau na angi anana maratigwo na nguraro njuru thutha wa ngari muthemba wa matatu iria ramakuite kugia na mutino wa barabara gicigo-ini kia Mumberes barabara-ini ya Naikuru guthie Eldoret county-ini ya Baringo kurekana ati mutino ucio urahanikire riria trailer iria raimaga mwena wa Eldoret guthie Naikuru irateire mwerekerana na guthana na matatu iyo iria irathiaga mwena wa Eldoret na gucungiriria ikuũ cia atandatu acio aria marerekana marathiaga mathiko mwena wa Kakamega. Agikira mukonde uhoro uyu munini wa cifu wa itura riria Mumberes Nicholas Rotich augite ati aria maragurarire mutino ucio ni maratwarwo thibitari-ini ya MTRH Eldoret kuria marathaitirwo nayo meri igathamirio mochari-ini ya thibitari ya Eldamaravine county-ini ya Baringo. Borithi ni mambikite uthuthuria niguo kumenya kiria kiracungiriirie mutino ucio. Wonjoria bururi-ini mwaka muthiru urakurire na gicunjĩ kia 5.6 harĩ igana ukiringithania na gicunjĩ kia 4.9 harĩ igana mwaka wa 2022 kuringana na riboti ya ruhonge rwa ndari ukuria wa utonga wa bururi ucangiirwo na njira nene ni ruhonge rwa motungata bururi-ini rukinyitirira wonjoria na gicunjĩ kia 55 harĩ igana riri urimi unyitirire ukuria wa bururi na gicunjĩ kia 21 harĩ igana. Thogora ya macani bururi-ini irathire iguru na ciringi bilioni 20 naguo wendia wa mbembe urathie iguru na ciringi 4 makiria mwaka muthiru ukiringithania na mwaka wa 2022. Ona wendia wa igwa na iria ni imwe irekire wega mwaka-ini ucio irathirire kunyitirira utonga wa bururi. Na Governor wa Nyeri Mutahi wa Kahiga akoretwo akioneka gukorwo ari muhari-ini wa mbere kuririra munini wa President Rigathi Gachagua riria riothe onake kubanirio ni ithingithi cia uteti guku bururi-ini kuma ehitithie miaka 2 mihituku ucamba wake wa kurugama na Gachagua ndukoretwo na ucuke na kaingi akioneka kwaga kumaka uria kungicoka guthie angioneka tarakarania na President William Ruto. Giko iki ni gitumuraga ciuria ciigie urumwe wa kiama uria wonekete gucambicũka. Kamau Mwangi ni mwandĩki wa mohoro na ni aratariria. Kuma kwihitithio gwake gutereva kaunti ya Nyeri itena riake ria keri na ria muthia igongona-ini riekinyitio ni munini wa President Rigathi wa Gachagua, Gavana wa kaunti ya Nyeri Mutahi wa Kahiga niyumiritie na njira nene ta mutongoria wa mumwe wa gutetera munini wa President Rigathi Gachagua o hindi atungwo ni ithingithi cia kiuteti. Mutongoria uyu akoretwo akihanda gatagati-ini ka atongoria kihiria kirima na kuoneka kwaga kugwa matua-ini make ma kugitira Gachagua. We will not allow our son to go through that at all. Kama mbaya, but he will not be taken through that. Hatutaruhusu. Muthenya wa ira Kahiga ni aronekire gutuma ndumiriri nduru kuri President William Ruto na thiriti yake thirikari-ini ya kwaga gwitikira Rigathi wa Gachagua kugererio maroro maria Ruto agereirio ari munini wa President thutha wa kuoneka ta kuri na njatukano gatagati gake na Ruto. Tariki 18 mweri wa 11 mwaka wa 2022 thikũ nini thutha wa kũgaywo gwa thirikari, Kahiga nĩonekire kumbũra kĩrĩa kĩagwetirwo ta njama ya kũmũkungĩria wara wa mũrani-inĩ wa atongoria thirikari-inĩ hĩndĩ ĩyo akĩgweta thirito ya President na mũnini wake tohiki ũrĩa ndigano ĩtangĩaga kũngĩtuĩka andũ nĩ maremanwo. Kama hatutakikani twende pamoja, sisi hatujaolewa na mtu yeyote ambaye akafikiria ati kuna wakati anaweza kuamua siku moja atatupeleka hivi, kesho anatufanya hivi. Toguo tu riria kurari na ndereti ya gucenjia gatiba ya kiama kia UDA niguo kuhe kiama kiu anini ana a mutongoria wa kiama kiu, Kahiga no araramire ringi agikuya ikinya riu ria atanyitwo kunina Rigathi hinya kiama-ini. Kianga ni gugwikirwo ma deputy party leader ana tugutwara ku
ni met or anything else, but there must be a party leader and a deputy party leader. The rest can be whatever they want to be. Ni undu wondo uyu ahuri biashara na ateti kuma kaunti-ini ya Nyeri ni mokereire ambunge athure gitaro-ini kia gatagati ni kiria marauga ni kwaga gutetera munini wa president niria aroneka kuigwo keheri-ini thiini wa thirikari. Ambunge a Central Kenya na ni nyutrera riu umuthi 55 muru watermelon ni ihinda rikinyu o uguo mugire mwathikiria ground. Can you come out na mukire na mwarahuke mume mutongoria thutha. Handu-ini ha Inooro TV kuma kaunti-ini ya Nyeri, Njita Kamau wa Mwangi. Nega muno Kamau wa Mwangi ni undu wa riboti iyo yaku, na riu ni ngwenda twambe tuikirie tugicokeria ni ngukumenyia ciigie hekiria kirorio ni muriki wa mucoki mariki wa mohoro agitariria kana uhoro ucio kunekata kwina magaca gatagati-ini ka president na deputy wake. Icio tugicokeria nacio reke twambe tuikirie uria mohoro maitu na njira nguhi ma Inooro rucini. Escape to the coastal paradise by grabbing the 25% discount from View Travel. Unwind and indulge in an all-inclusive meal plan for a 3-day stay at the luxurious Diani Reef Beach Resort, where every moment is a blend of elegance and relaxation. All these for only 31,000 Kenya shillings via SGR and 38,000 Kenya shillings for the flight option. Enjoy unlimited drinks and snacks as you slow down to the calmness and tranquility of the sea through thrilling water adventures. Wind down the day with spectacular sunset views on the shores of the Indian Ocean. Don't miss out on this exclusive all-inclusive offer from View Travel. Call 0703-254-254 or visit viewtravel.com and book your dream escape now. View Travel. Dream, explore, discover. Ni urenda kugita nyumba yaku na mabati ma gutura na ma uthaka wa kiriu horera riu tondu kambuni igatu ya Ruiru Mabati Factory Limited iria yoikaine na wendia nguthi wa mabati ma gikiro kia iguru maria metiragia mbura nene na riua rihio twi haha ni undu waku. Endia itu ni mohigeire wira-ini wao, koguo ni magutaraga na magakwenderia kuringana na muigana kana muhiano wa nyumba yaku, ukahuthia wira na ukahonokia mbeca. Wicagurire kuma kwi mithemba ngurani ta Jenga Tile, Europe Tile, Box Profile na mangi maingi. Oho ni monekaga na marangi ngurani na tugakurehera nginya o gwaku murango-ini gwa kahinda ka mathaa 24 tu. Tucerere Ruiru Town kana utuhurire thimu namba 0111 050 700. Ruiru Mabati Factory, mali safi kwa bei poa. Thabarĩ nene yambagia na ikinya rimwe ukatugukombithie buroti urihe na mwaka umwe. Migunda ĩno itũ yothe ĩ hakuhĩ na bara ya rami nĩ ya 50 by 100 na yothe ina title deed. Buroti citũ ciĩ Joska, Mara, Kamuru, Kantafu na Komahi. Ndume Kwene na ndugu yaku na landlord nĩ mbeca. Ithuĩ twĩ tatumia athaki o hamwe na aini tugĩte kũndũ ti kũngĩ Mawega Company makĩheaga andũ mwaka ũmwe kũrĩha na mĩgũnda yao ĩ hakuhĩ na rami. Toguo wika nĩ tũrĩ na ready title deeds. We are turning tenants into landlords. Neho hau tucerere Kasarani nyumba-inĩ ya Max Plaza kana ũhũre thimũ 0798 555 444. Mawega Company Limited, turning tenants into landlords. PCEA Gathogo Medical Center na nyitite miangi ni magatabanio rigitani utari marihi tariki 31 mweri wa 5 kiharu-ini gia kanitha wa PCEA Gathogo Komothai Githunguri kwambiriria thaa 2 cia rucini. Magathurima muingi mirimu ta kansa ya muthiori, ya nyondo, ya mahuri, cervical cancer, murimu wa shukari, blood pressure na mirimu ingi hatari marihi. Ni undu horo makiria hura namba ici. Ni urigitani utari marihi uria gatafanirio kiharu-ini gia kanitha wa PCEA Gathogo Komothai Githunguri tariki 31 mweri wa 5 na urugamirirwo ni Royal Media Services. The recent floods have devastated communities across Kenya. Families have been left homeless and stranded, some forced to seek refuge in public primary schools with no food or shelter. Their lives turned upside down. But there's hope in the strength of numbers. Kenyans of goodwill are coming together to donate and help families affected by the floods rebuild their lives. Every donation, big or small, will make a difference. Let's come together and help a Kenyan rebuild their life.
To donate, dial *802#, then select option 2 for the Kenya Flood Funds Drive, then input the amount you wish to donate to assist floods victims or visit saidika.co.ke. Your donation will go towards helping families affected by floods. Wega muno ni undu wa guthina mbere guikarania na ithuĩ ona gũtuĩka mationanĩtie mageca gatagatĩ ka ũrata wao kĩng'ang'a-inĩ kũroneka ta kwanjĩtie kũgĩa na mĩatũka gatagatĩ ga President Ruto na mũnini wake Rigathi Gachagua. Watho ugĩte atĩa igũrũ rĩa ngwatanĩro yao na nĩkĩ mangĩka nĩguo materebe thirikari hamwe matekũhĩtania? Ciũria ici iraorio na igacokio nĩ mwandĩki wa mohoro gwĩtwo Mũriũki wa Mũchoki. Mwaka wa 2013 nĩrĩo gatiba ĩrĩa yahĩtũkirio mwaka wa 2010 yanjirie kũrutithio wĩra na President Uhuru Kenyatta niwe wari president wa mbere kuhuranĩra gĩturwa gĩa president arĩ na tigiti ũmwe na mũnini wake. Ũguo nĩ kuga mũnini wa president ndangĩbutwo. Miaka ya mbere ndogo yao yonekaga kĩng'ang'a-inĩ, mĩcemanio-inĩ na nginya makeranĩria na nyũmba cia mohoro, ona gũtuĩka thutha ũcio ndogo yao nĩ yagĩire mageca. Mageca ma ndogo yao magarũrũkĩte na gũtuĩka ũthũ, ũndũ matangĩonanire ritho kwa ritho. Kũgayũkana kwao kwagayanirie mbũtũ ciao maita merĩ, ambunge arĩa manyitaga mbaru mũnini wa president makĩĩta tangatanga na arĩa marĩ na Uhuru makĩĩta kieleweke. Miaka ĩrĩ thutha wa thirikari ya Kenya Kwanza kũingĩra wathani-inĩ, kũroneka ta kwanjĩtie kũgĩa na mageca ndogo-inĩ ya president na mũnini wake, ona gũtuĩka mbũtũ ciao nĩcio iramatia ndeto ĩno. Arĩa manyitaga mũnini wa president mbaru makiuga matigwĩtĩkĩra ahĩtũkĩre marĩa Ruto ahĩtũkĩire arĩ mũnini wa president. Kuna jama iko mahali na unaundiwa kule pande ya unda na upa kule Rift Valley, na watu wa Rift Valley wachunge sana wa vijana kujaribu kupanga Mount Kenya. We will not allow our son to go through that at all. Kama mbaya, but he will not be taken through that. Hatutaruhusu. Njatũkano gatagatĩ ga president na mũnini wake rungu rwa gatiba njerũ ciagũkorwo ciumaga kũrĩ ũmenyo atĩ ona mangĩhĩtania atĩa president ndangĩbuta mũnini wake. No meherire thirikari-inĩ marĩ erĩ mũgoro na gatiba ya tene kũrĩa president abutaga mũnini wake enda. Ũguo no nginya mũnini wake angĩekire marĩa mothe president endaga tondũ aikaraga na guoya wa kũbutwo. Gatiba nĩ yegitĩire mũnini wa president ũndũ atangĩbutwo, na noyo ĩmũhete ũrũme wa gũteta na gũkaya angĩigua nĩ arahinyĩrĩrĩka tondũ ndangĩbutwo. Ona kũhana oro ũguo thutha wa itĩna rĩao president angĩthurwo rĩngĩ no atue itua rĩa kwamũra mũndũ ũngĩ ta mũnini wa president. The problem in this government is too much accessibility of State House and our offices by certain crooks who have formed a cartel to be peddling rumors about people, individuals and people so that they are able to create a wedge waingie hapo katikati. Ũmwe wa maũndũ marĩa Ruto ekire arĩ mũnini wa president nĩ gwĩkũria gĩũteti, ũndũ ũrĩa ona mũnini wa president wa ihinda rĩrĩ angĩanjia gwĩka. Ngũrani arĩ rita rĩrĩ atongoria aya erĩ mena noti cia gũthoma kuma thirikari-inĩ hĩtũku. Njĩra ya mũmwe ĩrĩa president angĩgitĩra kumana na mũnini wa president ũrĩ na matanya ma gĩũteti marĩa mangĩtũma oe mwerekera wake nĩ kwamũra mũnini wa president ũtarĩ mũteti. Ngiribotera Inooro TV, njĩtagwo Mũriũki wa Mũchoki. Nwega muno Mũriũki wa Mũchoki nĩ ũndũ wa riboti ĩyo yaku, na riboti yaku nĩyo yatũtirĩra mohoro maitũ na njĩra nguhĩ ma ithaa rĩrĩ rĩa thinacara. Mohoro mangĩ na njĩra nguhĩ kũmamũkĩra ona ciehanda thaa ithano na hĩndĩ nĩ tabarĩra kana nĩ hĩndĩ ya tabarĩra ya uge waku harĩa hothe ũrĩ na ũrĩa wothe ũreka. Karibu sana thĩinĩ wa tabarĩra ĩno wendete ya Inooro rũcinĩ. Reke thome ndũmĩrĩri na ngwambĩrĩria harĩa YouTube channel ya Inooro TV. Aikowe YouTube channel ya Inooro TV na ndirona andũ aingĩ mũno me live, nĩ rotino makĩria ma andũ 1000 me live na ngwambĩrĩria andũ maigana ona, ngũhutia andũ maigana ona. James Njoroge, James aranjĩra Njoroge na kama ndemũkeni mũno nĩ Ngai na inyuĩ rathimoi. Ũyũ nĩ mũndũ ũngĩ ũranjĩra etagwo Mary Irongo aranjĩra good morning, nĩtũka kwĩra good morning. Robert Kamoni Mwangi, habari nĩ mwageithio nĩ bwana Gĩthĩnji na governor nĩ Kamau, nĩ bwana Kamau ndiramwĩrora kũndũ ta JKIA ngũcia nĩ kĩharo-inĩ kĩa ndege. Grace Wanjiru aranjĩra ekũrĩa Dabibi na Ivasha, lakini media ndakuona ũrĩa ũrauga
mundu gwitwo Gerard Boro uraiga good morning Kenny Biri ndakuona uraturia kunditwo Boston Massachusetts kanda wetarĩtĩro rĩrĩa agĩrĩire. James Agapio geithĩka mũno Mũrage wa Embu nĩ sawa. Mũndũ gwĩtwo Grace Mũnũhe araiga good morning nĩgwetagĩrĩra magathĩti no kaiga magathĩti matũmaga igua mũthenya waku ũkinyanĩire. Mũndũ gwĩtwo Simon Mũrĩma nĩ ndakuona Kiki Wapu na geithĩkĩra ho. Mũndũ gwĩtwo Beatrice Junge na mũndũ gwĩtwo David Thairo. Mũndũ gwĩtwo Lucky Media Caroline 196 Caro. Mũndũ gwĩtwo Tabi Karanja Helen Kariuki Simon Dongo Simon Guro ni ndona ũrĩa raiga no thone mũndũ gwĩtwo Simon Guro nĩ ũrakayo kaiga atĩ inoro hau harĩa bũrũri ũrathiĩ mutina twerethera wega nĩ tũkwerethera wega hĩndĩ ya ngathĩti mũndũ gwĩtwo Simon Guro na thengio mũno nĩ ũndũ wa woni ũcio waku. Rekethie njĩrenge ya Facebook ndoreka Facebook hena andũ maigana no mbere thita Facebook wa Kenya itigeithĩka mũno mũndũ ũcio George Mũkabi wa Kayore geithĩka mũno nĩ mũndũ gwĩtwo nĩ chief wa kũrĩa kwĩtwo Karati na geithĩka mũno no raiga mũrĩ ta chiefs na assistant chiefs a Mathira nĩ mũracokeria ngatho nĩ kũgitĩra ũmwe wanyu ũngĩagĩire no gwati wa gũcinĩrwo nyũmba thutha wake gũkorwo akĩhũrana na njohi njũru thengio mũno na ndecia nĩ kũrĩa itũũra-inĩ rĩa Kaibei nĩ wega mũno mũndũ gwĩtwo George Mũkabi na tũgĩta Mũkabi wa Kayore na gũtuĩka wĩ cibũ wa kũu kũrĩa gwĩtagwo Karatina. Lens Warren Kutus ndamenya maũndũ ma mũbira nĩ marambire gũthira rĩu koguo ndũrĩ na gathĩna na thengio mũno ũgĩthiĩ ũkĩũmĩrĩria mahĩa ma season ĩyo ĩrathira. Mrs Maringa geithĩka mũno ũranjĩra mũrĩega no kaiga ũgeithĩrio arutwo a kũrĩa Farisho mwena wa Kĩrĩnyaga. Jimmy Kero geithĩka mũno na raigo geithirio kama Jeanette Gatahi geithĩka mũno nĩ ndona ũrĩa uraiga atĩrĩrĩ atĩ inoro yari kwanyu PCA ya Zimmerman na mugekena muno kana uraiga inoro nĩ igoka kwanyu na nĩ ũgakena mũno atĩ no wende tũkena Kamau agakorwo ngogoyo koguo tũtingĩhota gũkaitha rĩu ndũkamake mũno no nĩ tũrĩgĩũka gũcera na ugeke no wende mũno atĩ wonete Kamau wekĩrĩte igoti rĩa PCMF. Thank you muno Jeanette Gatahi na ashirika othe ya kanitha ũrĩa wa PCA wa harĩa Zimmerman nĩ no nyende kuona nani Kamau ena igoti rĩa Jama njiguaga athuri ya PCA metagwo Jama. Charles Wango ndĩgeithĩka mũno na uraiga nĩ wakena mũno na wĩ kũrĩa USA na ngũhoka Charles Wango ndĩ mũramũkĩrire president kana mũthĩrigwo mũramũkĩra president kũu Atlanta no kanjĩra atĩ ira nĩ ũrakenire mũno hĩndĩ ĩrĩa Kamau mararagia na mũthuri ũgwĩtwo Kũng'ũ Captain Kũng'ũ ũyũ araturere kũndũ kwĩtagwo USA Kũng'ũ wa Muigai ararĩ gũkũ ira na egũcira mũno yaciria maũndũ maingĩ mũndũ ũtanamĩona-rĩ nĩ amĩbuate nderetio ĩrarĩ njega mũno. Ũmwe wa arĩa mekwamũkĩra atongoria aitũ kũrĩa Atlanta ndĩna mbica haha ya mũndũ wĩtagwo rĩrĩ Mũgũre wa Atlanta ndatumĩrwo mbica ciake mahũrĩtwo selfie tarora ĩno ndikane Jimmy akota kugucia ũnjĩre mahũrĩtwo na ũyũ ucio mahũrĩtwo nake rĩ ti governor wa Kĩrĩnyaga haya yo aya githĩ nduona rĩu Mũgũre ahũrĩirwo kũrĩa US nĩ kũrĩa Atlanta ona harĩ ona ngireke nguo ni ĩngĩ rĩu nĩ wega Njoroge maũndũ maya ũgagĩka atĩ ĩno ĩngĩ mahũrĩtwo na rĩrĩ ucio ndĩramuona wega biũ ndũramenya ũcio no Aden Duale waziri rĩu nĩ ndamuona wega wĩikarĩte ũguo na ũtheri-rĩ ndekuonekaga ũthiũ thimũ ĩno ũrĩa ĩkĩte rĩ nĩ ngitĩre rĩu ona ngandĩka message ũguo handũ ũngĩona na nĩ deliberate yes nigetha ngĩandĩka ũguo no ngĩcuthia we ndũngĩona no nĩ ndĩrona ũrĩa ndĩreka ũguo ũcio nĩ Mũgũre wa Atlanta na atongoria aitũ arĩa makĩrĩ kũrĩa America. Nĩ waririkana rĩrĩ Kamau nĩ waririkana tũkĩaria naye haha gũgĩtuĩka atĩrĩrĩ andũ arĩa mahinyagĩrĩria andũ a boda boda nĩ marathiĩ mbunge kũneana cira wao mũndũ gwĩtwo Charles Gĩcira-rĩ M Gĩcira o National Executive Chairman Kenya Boda Boda Gĩcirai Kenya Boda Boda Association geithĩria atwarithia othe ya boda boda bũrũri mũgima no mũthĩ nĩ tũrathiĩ mbunge ta kĩama gĩa Kenya Boda Boda Association KB gũtwara motion ya kũregulate lenders tondũ nĩ marahinyĩrĩria anake aitũ no mũtigagĩthiĩ na nduthi mbunge mũndũ gwĩtwo Gĩcira mũgĩthiĩ na mũtaratara mwega mũtigakiuga atĩ rĩu nduthi ciothe no mathiĩ gũcihũra rethi hau gũthiĩ harĩa mbunge aca mũtigathiĩ na gĩthũri mũthiĩ mwĩnyihĩtie
tie no githe chairman to githi na nduthi timutigo na andu akamiti yako andu atandatu ona no mathi nduthi 3-4 no ti ati ru nduthi ciothe cia Nairobi cithie bunge niguo oni cia bururi mugima riru mataukiwa mathi hau na nduthi ta 1,000 irurume hau no marogamia bururi ya maiguo makinye kahora matore maoni mao kahora muno jitikiria ngeithia Njari Bemba mugeithie biu akoragwo kuria Nyeri na ranjira ati ni number 1 fan wa Inoro TV thengio muno Njari Bemba na arauga ati Nyeri matiguraga ngatheti twamuru amurari maigua maiganira Mr 50 plus ndage kugeithia rucini na agakiuga tumugeithirie Mr John Gathige CEO wa Olin Sacco mario kuria Kirinyaga makiruta wira na thengio muno ni wira mwega message iyo ngeoka tulio haha ni ya mundu gwitwo Mwangi Tukara Mwangi Tukara ndari na uru arauga aratakwa geithikai na mundu gwitwo Njogure Njogu ni atuma mitu ngeithi ciaku Njogu na ndero ndauga Njogu ni ukomenya ni uriku etagwo riri Njogu wa Mebre Motors ni atuma mitu don't stop ni atuma na ngeithi ogwo ithiri ngeithi dry o taici cia tumo kuma na Ivacha ni Daniel Kegoci wa Nyeri geithe kamuthuri Mwangi wa Githinji ndari na uru Joshua Mwangi Githinji arauga etereire magatheti na by the way gatheti no imwe imetha-ini nikio turagucia hanini yo ngikorwo yaingira iria twina no gatheti ya The Standard dena mundu etagwo riri Morning Kamau Nakuru tuko ready and waiting for the newspaper review tunapenda show yenu ya Inoro rucine etagwo Ken wa Bata Naikuru ngeithiria andu othe a Naikuru no cio wakora ati no ndejikire kagoti ga PCMF ne Janet uigire jama ukora wa PCMF ne akwire mutaratara ni ukora ni kwa mutaratara mundu ekaga ati nigethe ke atia we ukire wako we no wagi ukorwo uwe ni kwenda njirwo bathe no ucio generere Wanjiko wa andu akuru ni atugeithia rucine na ni arahurukiria sister yake pole sana Wanjiko wa andu akuru mundu cio ngene mundu gwitwo wa Ndura wa kuria Kangema umuthi niguo marahurukia brother yao Jidraf poleni sana mundu gwitwo wa Ndura wa Kangema rekei brother ahuruke thayo ona he mundu ngekwenda kuhe pole witagwo kwa bari ya Mucuha Mucuha ni matigitwo ni murio wao gwitwo Ngugi na ni kuria Kibabu na ndomirio ndatumirwo ni muthuri gwitwo itha wa Mirithu poleni sana family ya Mucuha kuria mwana wa Kibabu ni gutigwo ni your loved son gwitwo Ngugi na acio ne maria maracaka kuna ringi muno matigitwo ni andu ao na tukamera pole sana ngocia tukinye hau nigetha tuingire ngatheti na ciori ngatheti yanyu ndirira kinya guku mahikahike Simon Ciori hekahika andu anyu Daily Nation maneane ngatheti ona kwa kuna nduthi ni tumietereire muno no ine nduthi hau irehwo tiguo hau ne biu ni ukanetwo ona kana twire Jimmy ahiukire hau uguo ndangigakinya Kimathi Street kima riu Ciori no oe hau ne mundu wa nduthi arehe kana tiguo Morning Kamau geithia Njoroge Eliza wa Kihoi kuma Engineer Kinagofu tumwendete muno na tukamwenda nginya na tukamuhoyagira thengi muno ni gutuhoyagira Eliza wa Kihoi kuma Engineer Kinagofu geithia andu othe Kinagofu na matindie wega Masha amazing haria gekomba munyere aranjira atiriri kuria mko muyiro ni muthuri ni macokereirie wira biu ni wega na ni wari unyonania na muthuri na kuria Masha amazing ri ni wanjirire kundwara gwe gathige wanjirire ndwara gwe gathige na ni gutwara kwe Masha amazing riu ni unjire ni Masha etiari kuona ngocira gikugonge wa haria Muthaiga acha wa Muthaiga no waregire na ndetikirire wa Muthaiga ni ndetikirire wa Muthaiga ni ngucaria njira ya gwitwara kuo wamiona ri wona njira ya guthikuo ri ukahurira thimu njira ni wamenya gacira okay ino ireke tucokererie na kumuramura yeah it's okay fair enough skiza chapa ushinde Haririchi yes huyu dada namuona Anjili ana pesa
pesa 1,100 umesema kwamba kuna mjengo ambao utamalizia nyumba yako na mumeo. Mlikuwa mnajenga. Ndugu zangu, wake ni kama hawa, wale ambao wanatafuta pesa, wanapata pesa na wanawasaidia kwa maendeleo ya pale nyumbani. Asante sana. Ukifika nyumbani wasalimu wote, msalimu mumeo na uendelee kushiriki, labda utapata milioni 1. Asante. Sikiza chapa, ushinde, ushinde. Uneki tigotora nyumba na mutekuriha enough is enough baba ko tariha nyumba heka undu njui mutoi kai baba ko ko turehaga endi nikotara tindanira nyumba icio mahiga magititwo Buy and build in Kikuyu. Nova Prime marakurehera Fortune Region Phase 2 Kikuyu Thigio 800 meters kuma Kineri Shopping Center Terine Red Soil farafara de nyoe kwena mae na thitima thogora ne girimagana kenda ma mirongo ere deposit girimagana matatu balance uri hena mieri tadatu Fibone 0719120120 Nova Prime, you dream it, we deliver. Heritage Mabati tukwendageria mabati mako gita nyumba yaku magikiro kia iguru na mathogora mubashirire. Oya kanya gaka twina special offers ari gauge 30 box profile na shiringi 400, Roman tile profile na shiringi 543, stone coated tiles na Roman stone coated tiles na shiringi 600. Twina stock ungigura no kuwe muthenya oro ucio na delivery etari marihi guothe bururi-ini kwa ihinda ria mathaa 72. Oroge mwega ni ati wariha 50% hau twambagiriria mibango ya delivery na ho twina marehi ma kahora tuhurire thimu 0746667456 kana utucerere wabici-ini umuthi ukenere discounts utangitigithia. Top Care Lounge Kenya niturakuririkania we ogorete na ithue na duoyete title deed oke ombioe na leu ohoro mwega ni ati twina mugunda mweru nyua Juja Farm ore turakwenderia 695,000 only kundu guku tukuirigeire wega na neighbors makinyire tene na kuo Joska Kangundo Road tumefika buroti ya 50 by 100 tuthiete ginya 395,000 tosherere Rural Town Greek Towers first floor kana otore thimo all reu 0708000999 Top Care nemoshie waku mwe hakeku wa waigithia Agikuyu atene moigaga he andu maitagwo ni nyama iria i beceni tige no ikanua tondu arori ari mediari o eri eki nigetha tugie na ugaruruku ri no nginya tumene maundu moru kwaga integrity maciaro macio no nginya matume turakare. Pwani Oil Product ni makurehire maguta ma kwihaka Masawa Milking Jelly. Ni maguta ma kimerera matire na preservative mathondeketwo na utheru wa kirathi kia iguru niguo kwe family ya kururu wa mwanya. Hatiri ndoke Kamau kuingira gatheti-ini ya The Standard na mwirori tutire na gatheti ya Daily Nation muthenya wa muthi niyo twetereire ya oka ni sawa no mudaba kuhuthira kiria kiho itiguo ni akireguo you work with what you have now cingi cioka ni sawa wabaga kuriaga kiria kiheu kaira githeri githerukite niguo gatheti ya The Standard yatwira aruna ahaku ya kioteti a Deputy President Rigathi wa Gachagua merumite kinina makauga ni mekuregana na mendekithia ma watho wa kigina wa 2024 2025 maria marahutia mwananchi na muno uhoro wigie magoti ari itugutania reo ria mbere ria kuregana na President William Ruto na noigwa rukioria ni riri ni tax ni magoti ma mararegana na moi kana ni kwenda marenda kuonia president
ahe deputy president wao kana giteo ngwĩciria nĩ maũndũ macio merĩ tũgĩthiĩ page 2 tondũ kũratuĩka atĩ ta deputy president Rigathĩ wa Gachagua araimwo thayũ wĩra-inĩ wake rĩu arĩa maramũima thayũ mamenye wo ũtukũ ũcokagĩrio harĩa wokĩra nĩ megũcokerio onao nĩgetha magĩtige gũkĩhũthia mũthuri ũyũ na mũtongoria ũyũ kuma kĩrĩma-inĩ maranjirie na kuga atĩrĩrĩ kũhutia Gachagua nĩ kũhutia Mount Kenya region na nĩ kũhutia Mũgĩkũyũ tondũ Gachagua nĩwe Agĩkũyũ mehokeire thĩinĩ wa thirikari rĩu ambunge ya matongoretio nĩ mũmbunge wa kũrĩa Manyata ũgĩtwo Gĩtonga Mũkũnji nĩ ũmũĩ biũ na nĩ ũmwĩta haha na no ngũmwĩta rĩngĩ marauga atĩrĩrĩ he maũndũ makũregana namo mendekithĩtio watho-inĩ ũyũ Njoroge ũmwe wamo nĩ ũhoro wĩgiĩ mendekithia ma minimum top up tax nengeretwo economic presence tax nengeretwo motor vehicle tax magacoka magathi na mbere na gwĩtugutania nĩ tondũ wa mũbango wa kũhe ciana irio thukuru kweherio thĩinĩ wa budget makauga kũu nĩ ta kũhũra hasũra ũrĩa wa mathurire umenye ciana nĩ iraheagwo irio cukuru rĩu mũbango ũcio ndũnekĩrwo thĩinĩ wa budget wa mendekithia nĩ ũreheririo rĩu makauga kũu nĩ kũnyarira ũrĩa wa mathurire na matingĩtĩkĩra kũgera njĩra ĩyo na nĩ megũkorwo makĩũria deputy president Rigathĩ wa Gachagua amonie njĩra ya kũgerera ũhoro-inĩ wĩgiĩ watho ũyũ wa kĩgĩna na kama he ũndũ ndaiguire ambunge marenda gwĩka mũthenya wa Friday ĩno ĩroka nĩ magatũma ataaramu mamathomithie ũrĩa mũtaratara wa watho ũhana nĩgetha rita rĩrĩ matigathiĩ gũikia kura tũgacoka kũmoria ciũria ũkaigua makiuga matiathomete haya mũmbunge wa Mbeere North etagwo Joyfrey Ruku ndikana nĩ Ruku kana nĩ Ruku no nĩ ngũmwĩta Ruku arauga atĩrĩrĩ Joyfrey MP atĩ watho ũyũ wa budget ya 2024 ndũrahutia maũndũ ma bata marĩa matumaga maũndũ mana ma bata marĩa matumaga ũtonga wa bũrũri wongerereke makĩria na kũringana nake the four factors of production include ũhoro wĩgiĩ land entrepreneurship and capital labor nĩcio the land entrepreneurship capital na labor icio nĩcio tũtaga fact no arikana the four factors of production arauga icio nĩcio injini iria iciarithagia ũtonga wa bũrũri na injini icio cingĩhorio rĩ tũgĩcoka tuona na mbeca cia kũrĩha igoti kumako nĩgetha ng'ombe kũhe iria nĩ tuagĩrwo na kwena kama ndio katolika mwirori kwena proposals na mũtaratara wa watho ũkoragwo na maũndũ maingĩ mũno no kwena mendekithia marahutia mwananchi na njĩra ĩrĩa tagĩrĩire wa mbere nĩ ũhoro wa motor vehicle circulation tax ĩrĩa raiga atĩrĩrĩ mũndũ othe wĩna ngari nĩ arĩrĩhaga tax ya 2.5% ya thogora ya value ya ngari tarua go andũ value ũngenda kuya insurance rĩ ngari ĩyo kwa valuation yekwo valuation rĩ angorwo ngari yaku nĩ ya milioni 1 rĩ ukamenya ciringi cigana ukaruta 2.5% ya ciringi milioni 1 nĩcio kũrĩhĩra tax mbeca nini biũ nĩ mekĩrĩte nĩ cigana mekĩrĩte ngiri 5 koguo ngari ciothe wa mbere twambe tumenye o ngari bara no nginya ikorwo irutĩte ciringi ngiri 5 ciaingĩha biũ rĩ cigũkinya ciringi ngiri 100 ndĩna kĩũria kĩmwe tũcirore tondũ tũmũthĩ twĩna time nĩ wanjĩra ndehe 2.5% ya ngari watho nĩ tuge wajie in operation mwaka wa July wa president ya saina July na niĩ ndehete insurance yakwa ndamirĩhĩte January rĩ rĩu thirikari gũkinyĩra mbeca ciatia na insurance already nĩ ya na tiga ũguo rĩrĩa ndarĩhĩte insurance rĩ kĩrĩa gĩdepreciate watho ũtagĩcokaga thutha rĩu ngũikara mĩeri ĩyo mũgwanja yothe itakũrĩha ũkĩerũhia rĩ ũtigwo gakĩerũhia na watho nĩngarĩhio cia thutha aca ũkarĩha na ciotho mwerũ rĩu ona kĩndũ ndona ha ũgwati Njoroge nĩ rĩrĩ nĩguo kũgĩa macira maingĩ mũno maũndũ ũyũ ta rĩu rĩ ũngĩdivalue ngari yaku of course that's what people will do ũkona ngari nĩ ya milioni no werĩ uge nĩ ya 500 haya ngari ĩno ũngĩcoka ĩgĩe mũtino rĩ ũmenye insurance ndangĩkũrĩha milioni agakũrĩhĩria wa insuire nona nĩ mwagĩa cira nake haya ĩyo ĩngĩ nĩ removal of bread from tax exemption mũgate tene ndũrarĩhagia igoti rĩu nĩ wĩkĩrĩirwo igoti rĩa 16% VAT na tũronaga atĩrĩrĩ ũngĩka mathabu mana ihenya nĩ kuonania mũgate nĩ ũkuongererwo na ciringi 10 haya tũcoke ha ngari o hanini tondũ he mũtongoria ũmwe ũraugire atĩrĩrĩ ngari ĩngĩkũrema mĩtige mũciĩ atĩrĩrĩ kama ũrarĩhio nĩ tondũ nĩ ũrorũra na ngari atĩrĩrĩ Kamau reke tũkorwo na ithuĩ twĩ fair
nginya gwĩ thirikari yo na ithio kũrĩ enyewe ngari no ngĩmĩgĩra kũrĩa ndamĩgũrire ndarĩhire tax etiguo kũrĩa ango ndamĩgĩra Japan kana ndagũra gũkũ nĩ ndarĩha nginya magoti marĩa mothe magĩrĩire ndĩragĩboco gũtiga ngari yakwa nyũmba nĩ ũndũ wake tu ũngĩritũhĩrwo nĩ ngiri 5 tu nĩ ikũnditũhĩra tondũ rĩrĩ maguta marĩa ngari ĩno nyuaga nĩ njoka ngarengwo kĩrĩtwo fuel levy fund ĩyo ithĩ ndirarengwo nĩ ũrengagwo ĩyo then aiko nĩ kũgerera barabara ĩno ya express ithĩ ndirarengwo aiko ngari yakwa nĩ njĩkĩre kĩbaũ gĩa biacara rĩ githĩ ndĩkũrengwo mbeca then agĩcoka uga andũ makwaga kũregana nĩ kĩnũra mbeca cirongererwo manegena andũ marerirwo atĩrĩrĩ nĩ mũtongoria ũmwe tiga ngari mũciĩ kwamba gũtiga yake ithuĩ tigũtiga ngari citũ mũciĩ na no nĩ ũndũ ona thĩrũga nginya ambunge nĩ manjia kuga matikwenda nĩ hau nĩ ngũma support ngũria kĩũria na ndũkanjokerie andũ aingĩ arĩa makona ngari Kenya rĩ nĩa na ndũgacokie andũ aingĩ arĩa me ngari thĩinĩ wa bũrũri ũyũ nĩa na ndũgacokie mwĩroreri nĩ agwĩcokeria ũndũ ũcio ũngĩ nĩ ũrĩkũ ũndũ ũcio ũngĩ nĩ ũhoro wa kweheria mũgate harĩ indo iria citarĩhagia igoti na mũgate tene ndũrarĩhagio kĩndũ gĩtagwo VAT nĩ value added tax ĩrĩa ĩkoragwo 16% kũringana na watho wa Kenya kana watho wa magoti ma Kenya tukaiga mũgate ũngĩtia ongererwo 16% VAT na reason ĩrĩa thirikari ĩraigaga rĩ onayo you see the problem is not even taxing no reason ĩrĩa mũraheana rĩ atĩ mũgate ũrĩagwo nĩ itonga na atĩ mũgate nĩ ũrehaga diabetes mũrimũ wa cukari nĩkĩ gĩtagĩ kũhe diabetes onake aya no mũtongoria augire arĩa marwaraga diabetes matire you know ndakũrĩa atĩrĩ explanation iraheanwo imwe rĩ nĩ cia wana exactly that's the word aya gũtũmanĩra mbia na thimũ tarĩu Njoroge ũngĩringwo nĩ tha uge Kamau arĩa gakiri ũndũmĩre ngiri 1 na nĩguo ndona ũkĩenda gwĩka nĩ cikuongererwo na 5% gũtũmanĩra mbeca tene kũrarĩ 15% rĩu cigoka 20% koguo yongererwo na 5% na 5% ndũkamĩire nĩ mbeca nyingĩ Kamau reke ngwĩre nĩ ũtũronire mbeca iria cithondekagwo na ũhoro ũcio wa money transfer no menyereke ngwĩre nginya ciringi 10 tuona ciĩ nini rĩngĩ mũndũ angĩona ciĩ nini nĩ nyingĩ piũ Njoroge wa Gĩthĩnji abunge itũ makoiga atĩrĩrĩ Aruna agacagua siasa-inĩ nĩ wona andũ a cukari arĩa marĩ magacukari marehereirio thirĩ wa ciringi bilioni 117 no andũ a kahũa rĩ marehererio thirĩ wa ciringi milioni 4 this year 4 billion Njoroge teka mathabu yaiya wakwa this year 4 billion na toko nĩ kũhĩtia no ngathĩti rũga 4 million ona ko nĩ 4 billion rĩ that is it nĩ nini mũno mathirĩ ma andũ a kahũa nĩ manene mũrĩmi wa cukari rĩ arehererio waigwa rĩ arehererio ciringi bilioni 10 igana rĩmwe rĩa 17 wa kahũa akehererio ciringi bilioni 4 yes tajira atiriri na ndugacokie niko kuri magwo kahua na niko kuri magwo igwa na niki giatuma guku kurarihwo kahua kuriho kurengerwo kweherio thirĩ wa ciringi bilioni 4 na gukurihagwo kahua igwa na no cithondeka cukari makeherio thirĩ wa ciringi 117 billion ngari kuria cikoragwo ni mumanyire niko ndeciria riu ni mwamenyo na kahua kuria gakoragwo niko undu ucio ngi niĩ no ngĩdiramenya ati top up tax ino top up tax tax redwa atiriri na ndamithikiriria na gathani wa Mucamba gĩtaria na nĩngwenda gũcaria mũtaramu wa maũndũ ma megie ũhoro igoti ati kwenda matakinyĩte level kana threshold ya kũrengwo igoti thirikari gakuongerera nĩgetha ĩkũrenge rĩu tũrerwo haha atiriri nĩ atongoria matongoretio nĩ Gĩtonga Mũkunji Geoffrey Ruku Godfrey Wandeto James Gakuya wa Embakasi Njoroge Wainaina wa Kieni ona Gathoni wa Mucomba biro no ngĩhĩtũka ĩyo mĩhuko yanyu ndĩrĩ koragwo kĩndũ nĩ mekũmĩhũra pio kũmenina mũrega finance bill ya ĩrĩa yacokeirio Finance Act ya 2023 yarĩ nditũ ĩno ya 2024 ĩno nĩ ya kumania harĩa tũtigarĩte ĩno nĩ ya gũtũnina tũtirĩ korwo na mbeca Njoroge tugutura twina thirikari ru irenda iturandurage na Gathoni wa Mucomba raiga atĩ tutihota ni punitive ona kuongerwo kwa mũgateri tikuo thina maithe mutikone kuongerwo mũgate ciringi 10 tarĩ wĩra wĩna gũkũ no na maũndũ mangĩ mahithĩtwo maya rona tene retwo atĩrĩ implementation of an equal levy on specified goods that have detrimental environmental impact tukora tikatĩrĩ athondeki a battery nona battery cia ngari kora tikane mekuongererwo igoti rĩtahana na igoti rĩrĩ ongererwo rĩgũtũma battery kinyagia kwĩ nginya ngiri 100 rĩ kĩndũ no wahutio githeti mona ngari
Now, tondu muthondekire ero watho ngihituka ri muthondeki agubuata watho murigo ucio ri ukagwira u thina uria munene ona tiga igoti kuongereka tondu ringi mundu ina ngari ndeke ya guthina ngari ndu wa betiri kambuni ire yandikite andu acio mathondekaga betiri ri ni gubuta igoti riria mararengagwo ria guteithiriria thirikari KRA yo mbeca kuma kuri o maria ndikwo ri ni maga wira kogo KRA ni aga kuhiti target na and you see now dire Meg Whitman ambassador barothi wito wa America guku Kenya araiga gatire Meg Whitman tigai kuongerera magoti ongerera yendore mari ha magoti taruka mugongo tukurenga ciringi 10 andu tukurenge ciringi 12 ri rega tuwe governor Mushedo ti Mushedo rega tuwe Abu rega tuwe mongererwo ona kaba tumurenge kenda muri aingi gukira kurenga we 11 mbeca nyingi riu uhoro kiri uguo no abunge acio Aruna Gachagua maruga meguthoma watho uyu tora Njoroge na Kamau mamuramuraga gatheti kiugo gwa kiugo ndemwa kwa ndemwa matikaiywo maitho ta hindi yo ingi tondu hindi yo ngaka matiathomete watho wega riu maruga mekuthoma na ataramu mekuhura na gitumi haya page yo tu ri hau gakona ine ndona rugano rwikuria rwa Meru kona ine ndona rugano rwa Meru ni ndona Kawira Mwangaza akiuga ati MCAs matingethararia budget yake ndwera ati riu ningi ni governor ni mama ithe tiguo rogire governor ni mama ri ena githina na andu ake MCA ringi ni ndu wa budget ya mwaka uyu roka wa kigina wa county tondu MCAs maraiga ati matigwitikira Mwangaza kana Kawira Mwangaza flagship project kana maundu mari arenda matongorie budget yake ya mwaka ukite iria ne ya school feeding program kuhechia na irio newe ngine one dairy cow one needy family o family kaheo ng'ombe mwene county mau ni maundu ma gavana mau ni maundu ma gavana makwiyaka hawe na mahitio nake rĩu araiga atiriri one dairy cow one needy family maya ni make makwiyaka Njoroge we gavana yake inyue MCA muthire nona niguo hawe na mahitio ha no thimwe na MCA Meru wewe yake na project ciaku ithio tonine ndagicoka governor Kawira Mwangaza ndamwira atiriri ataigwa mukinjira ati you are also opposed by the move to allocate 45 million shillings for each of the 45 wards ma MCA neo marenda million 45 maheo o ward 45 cia Meru and Horoshio has also outraged Mwangaza MCA marenda maheo mundu ciringi million 45 cia ward niguo o body o mundu he million 45 to allocate 45 million shillings for each of the 45 wards no Horoshio Mwangaza dareda no ni arenda athie acarie o mundu othe muhatiririku muno family othe hatiririku iheo ng'ombe iria one dairy cow for one needy family na njira nguhe governor yake MCA mathire gutithiaga oguo ndagikunyita Kamau we ugagiririo we ukenagirwo ni muingi no ithio tukona go hati ura turaruta hau kianda o thutha wa Kawira Mwangaza ri na tutigaikare muno na ni gikandi wandikite rugano ruu ri araiga atiriri arimi ri ni mekuguthwo muno ni mbura eno iraurire na muno arimi akahwa experts have predicted a decline in production after many farmers in the coffee belt reported their crops that are flowering stage were destroyed hidino kahwa kana rutaga kiro nikara kiro kini kiraitirwo ni mbura na coffee farmers also reported attacks on their berries by pests and diseases koguo tutata gukorwo ritariri mwaka ukwata gukorwo na thina wa kahua kana production ito ya kahua ri yahota guthie thi tuthie page ingi page 3 haria kianda he mundu retwo pedophile tarwa pedophile no pedophile ni mundu wanangaga ciana he mundu retwo David Karega uranyitikanire na mahitia kuria na Ikuru ria kunyarira twana tutano kimwiri na roho miaka 100 orehia miaka 100 orehia eko savu mehia mothe hamwe kimurutio na erohirwo njera miaka 300 matwendi akoima mwaka uriku miaka 100 ria twendi akaima 320 miaka 300 iyo na gwakorwo kwina generation ingi ta 5 ngana 10 ni mundu mwaganu muno arekithagia ciana icio oji ni waganu wa kimumu waganu mukiru muru aretwo David Karega no wakuria na Ikuru aranyitaga twana tunini kia hinya ni mwaganu atwarite raini Karega ni arageretie kuregana na itua ria igoti rithi na agathie gucokia cira rikorerwo kuna kitu kama hiyo arataimanaga na twana tugithie cukuru ena kahiyo akanyita kahiyo akara kana ni egugathecanga
arikia kwagania ciana icio araciheaga njohi na mathugumo make arathugumagira cuba akera kana kanyue ni mundu mwaganu karega ona ndagire ukorwa na nikio jaji araigire atiriri we wagirie gutura thiini ona ndwagirie gukaima nja wone utheri aretwo karega ni wa Naikuru tuthie page 4 arerirwo atiriri you should remain in prison tondu ciiko iria wekari nina magigi igutura ironda nene muno hari ciana icio ciana igutura na ironda icio kindu kiuru page 4 page 4 turero he mawira mathondeketwo mwaka ucio wathira wa 2023 Njoroge ni kurandikirwo andu 850 kama ona tungika mathabu ma ihenya ri andu 800 mangiandikwo wira ri andu ni magirire gukorwo makigua oitora rifatiro kona andu ta nikende ndagukaira riri ndenda gukaira andu 850 ri nikende ndaunjira niko gukumandikitwo na titirare kararia tagaya na wodi 850,000 jobs divide by riri 40 290 constituencies tuone oitora ria bunge oitora ria bunge ri ni andikitwo andu 3,000 almost 22,900 nie gwitå rä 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 a njä rä ga rä ndiaiguä te ta kå rä andå mandä kä two kama å ngä thiä harä a haitå gä thå ngå ri kana kå rä a kwanyu Nyandarua tuge kä na ngobu woe andå 2,000 å mandä ke wä ra itå ra rä gima nä rä gå tirä må ndå tangä menya andå 3,000 mandä kä two gå tirä må ndå tangä menya nä kå randä kanirwo no rä u tå rakä rwo atä rä rä kå rä a gå kå rä te må no kå rä a mawä ra maya marä rä togotima wabici ta maya maitå nona agriculture urimi forestry and fishing ne kurete na 6.5% andu matirareka ni gukura ku no matarakiona you see ithirigwa nginya ngatheti ni roria nima ni turaigua ni gwakura na andu ni mandikwo mawira but undu cio nduraiguika mihuko-ini ya andu aya take tuthome kuria kugacirite manufacturing ni guko ti kwa iganda undu ucio ngene construction ina 3% kuratika iyo manufacturing ikirietete riri 11,000 more jobs iyo no ikorwo ni undu wa nyumba ici irako cia thirikari iyo ni iraoneka ni iraiguika aya electricity supply ni kurite na 2.9%. Okay. Kuria gwa transport and storage 6.2%. No na ithu andu a media ni ithu twi mbere information and communication 9.3%. Gukura na kurehe utonga kuri bururi no na kurehera bururi utonga ikio njira mutiga tuhuthagie turehete utonga muingi muno kuri bururi wa Kenya 9.3%. Aria nge makirehe kamwe ithu tureha kenda haya financial and insurance activities ni okire mbere ya kurana finance kira 10.1%. Oh, 10.1. No area kire na bemwe fiore ni horo wa accommodation and food services. Kugo mikawa andura marutaga wira kwa mikawa na sector ya mikawa ya ugendi na hospitality ina besha njega nirakura na mikawa ni mingi by the way ukore ginya na ku icagi-ini na kuria wakoraga ginya gutari kindu urakora kamukaga gathondeketwo hau akora mundu no aingire hau na ginya akome service industry ni kurite kaita akomire kara ungiona guthiete wega muno 88 wakomire 88 kona ginya ta we Nairobi kuria kwagirire matura-ini gukire wega muno very good darogama page 8 tondu president githe ndari America ndanathi na Kenya Airways America jerogereke nguhe uhoro ireto Hustler Jet arathire na ndege ya ukombora the high cost of Ruto's flight to America tukuriha makiria maciringi milioni 200 thabari tu ndege ino ikurihwo ciringi milioni 200 gutwara president America. Ndege ino irihagwo ciringi milioni 1,300 oitha anyita hede ya iguru ri ngiri 1.6 million oitha per hour kuma Kenya guthia America ni mathaa 17 hours. Let's do the mathematics. Muiguru. That's why we are here. 1.6 million times 17 hours. Na ongerere ithaa rimwe ria kwa une guthie tu cioka cigana 27 million 27.2 million. Jorogano akaitha free wega. Yes, it's the cost per hour of the plane that government had for president's tour. O ithaa million 27. Guthie ndege tu guthie tu
yo ndi maundu ma thiini yo ni uri rihagia ongerera hena ithaa rimwe tukuongerera ria kunywa maguta tondu ni rarugamire kuongerera maguta handu no ongerera mbeca icio na kundu igiamba kurugama no igwe mwamioya ni mwamioya ndungithie direct no igwe mwarugama kuruta either Amsterdam kana ke muikareta mathaa mangi mana kuu uguo kuma Kenya guthie nginya kuma Nairobi guthie Atlanta ndege no ikuhuthira 43.2 million ni guthie na gucoka guthie tu one way 98 million gucoka ru ndugikira cia gucoka tacio ni magana meri milioni magana meri president guthie America ndege no Kamau ni ya Royal Jet the Abu Dhabi based private airline na ni ndege ina miago mingi muno. It is designed for luxury. No na kindu kidesign to ira kyo ni undu wa ki luxury ni kuga atiriri Kamau ndurathie nawe gukinyia kuria gukinyagia urathie nawe thie gigukenagia igiguthathayaga igitumaga uigue ngoro yaku pesa ni sabuni ya roho ukaigua ugikenera utonga waku na mbeca ciaku ti ciake ici ni cia muingi tutiraki assume ni Kamau atwarwo ni ngogo kambuni yake ngogo ikoni mbeca ciaku ni uthio ugikenagĩra utonga waku ndeto ici twacimenya tondu president ni wa muingi tiguo no ikwa andu private mathiaga ona kurihwo ona mbeca cirarihwo ti president ukuruta muhuko ni citu ici turarengwo tari mweri ucio urathirie ngurengwo mbeca nyingi muno ni undu wa ndege ino ini irihwo milioni magana meri Hustler Jet take tuone ikoragwo na we Kamau ino ti we ni yamakie ikakwindo ciegoro atia Kamau Njoroge na no menya ha mbere ri hena ha kuingirira ha president ha VIP na in a state room with ensuite ndureke ngwire ina kinda kidege no tareke tumenya ina ki it features a private bedroom ate in a private bedroom na ni ndege mwiroreri ti nyumba tici mukuaga haha gagathie kakinya haha gakajiko inaina complete with a queen size bed uriri uria ungikoma no ukome uguo no ukome vertical horizontal no yani uria ukwenda gukoma uriri ucio atiriri ina besoke ha ina a bedroom ndege ina a bedroom private bedroom na gitanda tiga 4x6 ni queen size bed 6x6 in a wardrobe and a private bathroom with a full shower we ndege iguru no ikareta we gwaku mucie we mucie ruko ni to gramuramura ngatheti to gramuramura ngatheti iguru it's lavish furnishings ina ginya riri ina ginya interior in a personal on board chef uthina mundu wa kurugira aca akoragwo ndege-ini iyo personal on board chef oherio kanyama ukamwira kiria urenda kuria ukaruga akarehe in a living room dining area and a lounge with 8 plush leather seats inyanya that can be reclined into flat beds gite kingicoka gituike gitanda ona iyo na reke jire kamera reke jimia kuonanie rugo ikarite ati ugo ikarate riu gite keke kiretwo plush kiretwo 8 plush leather seats that can be reclined no kigucio ugo kome gituike gitanda gya kome na ndikagwa ta CDM haha kome uguo mathaa 17 mugithie ruraya na gite giki ni kirakumoya atiriri yes na riri iteicio wagweta kama ugite kiu gya kuri ati no ndikioe kanyamu haha iguru nona ndikambati kanyamu haha iguru no wabati haha iguru tukona a private meeting tugia na kamucamanio gaitu and sensitive private and sensitive meetings tuhehanirire andu angi mateko taru the president ri na ni ngwenda kuria mundu Kenya marauga atia ndege ino yathondeketwo ria mbere biu ikuage andu 150 no igicenjanio nundu wa maundu macio mekirwo thiini riu ikuete andu ingi ikuaga andu 60 between 40 and 60 passengers ndingikiria hau tondu ni waigua ni ya mwago
na nä kå racoka gå kerwo nä ndege ya mä ago ngathä ino nä iracoka gatwä ra atä Ruto's taste for the finer things has been highlighted previously. Ate ni president wendete ki fine things in life. Nona kindu kiega. Nona nuko mundu. Agoni takaramu ndage huthira gaka. Acha. Agoni thande kwende no. Acha. Thuti ndegwikire no. Ngari ndeguthi na ngari ire irakomukinyia handu. Tondu ni ari athi West Africa na Hustler Jet yarihirwo 100 million. Ati endete indo iria fine. Na ndake muonaga kiria bebe twika campaign. Kama fine. The end justifies the means. Njoroge nuona kumbuka na ndege no wika ugenda guthi nayo America uriaga tigiti wa milioni we wika 1 million. Kamau first class ticket 800,000 tani tuthi na mbere nicio ndiriroka tuthi na mbere page 12 no dikano mona bishore nyamwe hana ni tuona ndege no rakuira munene na ni ya gukomborwo kuma Imarati za Kiarabu. Ndona page 9 niho maratuonia bica icio imwe tarora nginya hari uraigirwo cai yani we ndege igura cai ndungiinaina tarora gitanda queen size bed inoka ngithura maica ta maya we bia ni njega muno ngikwiraga ukanjira ati anga ki mbeca kirikiria taste for the finer things. Wanyita Njoroge tikureherwo nyamera nunga ndogo ni nyama thi ingindo nona ka steak akoni gacaini karia kana ogere nyama iguragwo Japan ima millions of dollars ikoragwo ikarite kaigwo uguo tarukuri ni ndamiona akoni ni kuri indo cia mai-ini nona twiho ndagurirwo ndimwe ne maina wa young line yani indo iria njega in life akoni iria ni kirimu agoro wathi kuria mwanga uracerio mwanga uria ukuritio organically agoro athie ndoma ti ndoma ihanditwo na mai mana gukuguo ti ndoma omunyirwo ni ciro kamirisha na uko gatundu ni ndoma ngurie wega ne iroragwo ni ndagitari indo iria njega thini wa uturo fine things yani maisha mega riu tukura milioni magana guthie tu na gucoka America yo ni transport he maundu mangi matana reho haha ni ndakimaka 1 million ndukamake tuthi page 12 mwiroreri ni kuria Naikuru ni turakuria uhoro wa Naikuru ati muthenya wa ira Naikuru kwanjiti kugia na miatuka minene muno miatuka irarehwo ni uria wira rirathire cenjetie na watike miatuka ino ni ugwati andu ni maregete kuma na ndiye marenda meru atia na meru no mehere matura-ini macio no ngwiciria thina umwe ri ni kwaga gwa guthie hemo director Triza Kitaka aikara kuria kurito Kaptembo Kaptembo ni kuria Naikuru town araiga we ndangithama tondu it is very expensive kuira mundu athame kuria ikaraga no riri kama mutino woka ri mukuru toyo wa gwatuka mitaro teno ri mundu ni ogwatire niki giako kia goro ni muoyo wake kana we kuhatumirwo na guthama gutanagia mutino kiuni kiuria kirito muno kama gucokia tondu gegeria kumera oguo ri marenda thirikari matware kuria timeguthamira ukarigwa atiriri life yaku na thirikari na maundu maria magiko magiuka thutha ucio ri kina bata tariu uyu arauga ati nigetha hote guthama ri arabatara ethe rent ya mieri iri which I agree anyita mbeca cia guthama kundu akuriha mieri iri ri ni agwitikira no atari uguo tareke tuyuria atiriri tondu Kamau mutino woka no rikana andu ni meragwo no rika tukirwo ati kuria Kijabi ni meritwo mai mau he mai maria yunga haria thamai guthama ri uragie bia uragie thirikari uthamite ri na gwikara hau uteguthama nginya thirikari yuke ni atia wega kaba guthama uragie mbeca uthamite ungiamba uthame uragie tutheri twaku wathamire ri nguona ari wega makiria Lugatheti no amya twakinyi hau Njoroge na Daily Nation ndiriroka ngatheti ndiriroka no tukirore sports sports the page 46 to the 46 47 na 48 makiria andu a mufira kana tomura nginya cia auctioneers Asha
kura adore rune hindi kuraje wekwo postmortem postmortem ni kugatirire ngucanio iria niki gwathire Man City ni ragitwikire Premier League champions no ni kuri game 10 kana mibira 10 iria ya decide ligi ino he mubira Man City yari hotwo August 2027 na kigira dakika cia mwisho magithaka na Sheffield United he mubira ungi gatagati ga Tottenham na Liverpool uria watumire Liverpool majia gutefefa November 4 Arsenal ikiguthwo bao imwe kwa noti ni Newcastle haya Arsenal igicoka kihotwo ni Fulham December 31 bao 2-1 Arsenal igicoka kihotwo na bao 2 noti ni Aston Villa mibira etatu niyo ya cost Arsenal league ikihotwo ni Newcastle November ikihotwo December ni Fulham na ikihotwo January yani ikihotwo April ni timu igwetwo Aston Villa Man City mibira yothe rerenda gwehote ya mihotire na aya ni athaki ya Man City no urona haha wina Fulana Njirori page 47 ile niwe coach wa Arsenal no muona ndamuona etagwo Ateta Mikel Arteta akiwa wina redire niwe etagwo Jurgen Klopp arari coach wa timu igwetwo Jurgen Klopp arari coach wa timu igwetwo Liverpool aratigire wira na maracari igwetwo Ancelotti yuri ha Guardiola riu agiri gukorwo haha no riu ni muthaki wake witagwo Erling Haaland wikiritwo haha haya yeso Guardiola pigia mwisho hau uyu niwe Joseph Guardiola Pep Guardiola uyu ni ora timu yake racindire yes na niwe athaki aria mararirwo magutura maririkanaga makiria Africa niwe kuri athaki Africa kuri arora ya mathakaga ni turero muthaki ugwitwo Idrissa Gueye athakagira Everton hena ugwitwo Mohamed Kudus uyu ni wa kuma Ghana na athakagira timu ya West Ham hena muthaki ugwitwo Yoane Wissa ni athakira makoretwo magithaka wega muno muthaki ugwitagwo ni Mbaye Niang ni wa kurwitagwo Empoli hena muthaki ungi witagwo Guirassy ugathakagira FC Stuttgart Victor Boniface no Nigeria nathakagira timu ya Bayer Leverkusen Omar Mamouche ugathakagira Eintracht Frankfurt na mundu gwitwo Kamori Dumbia mwita Kamori ana ni Kamori Kamori athakagira eriku athakagira timu itagwo riri keto mwitogo nigatha tuone ta turari kuo mubira Kamori ni arari ni maracindire Kamori ni wa athakagira timu itolo kiria ni wa Mali no buru wa kuma Mali na Baba Dieng athakagira ni wa buru wa Senegal good tukiria hau ndirona hekindu twatiga ngatheti ni ya The Standard mwiroreri tugwetagirira ngatheti ya Daily Nation na nginyagiru ndiroka na tukomba gwikire turore tugethi gwikiria no nyende tuheane pole Njoroge o tugetagira ngatheti ya Daily Nation tuheane pole sana kuri family ya maito uratutigire no kuru wa miaka 100 ria 102 years ni murathime muno nginya onete ruciaro rwa kana maito wa andu ainge na coco wa andu ainge ogwitwo Lois Wabura wa Githendwe Lois Wabura wa Githendwe no wa kuria county ya Kirinyaga ni maito andu ainge ni coco wa andu ainge togwo igwa ndakwira na aratutigire na ukuru wa miaka 100 ria 2 na kuracemanio nundu wa gubanga mathiko undu na mahoya mucie kwa ambassador Njeru Githae na mathiko magakorwo itura ritagwo Marurumo na togwo waigwa ndakwira ni maito na ni coco wa andu ainge amwe ao Mr. and Mrs. Dr. SK Macharia kabuni ya Royal Media nebe ocio na ngociria no thi haria screen ine reke ndore maundu mamwe negetha ututaririe maundu maingi makonie maito Lois Wabura wa Githendwe wa kuria county ya Kirinyaga itura ria Marurumo arahurukire no kuru wa miaka 102 tatwire ciana ciake
ni wa mbere kuringana uri handikitwo ha kimenyithini giki ri ni mwari wa Karanga Githu Guciani Githu na the late Josephine Wadama wa Karanga na ni mutumia wa riri of the late Solomon Githae na sister of the late Adha Magonda and the late Gofiro Karanga. Ni nyina wa Ivan Mutugi Githae, the late Jacinta Mutugi, the late Jerusha Jenga, the late Jackson Guciani ngeneneheria nigetha hote guthoma wega ngenenehia ni ngahota guthoma wega nenehia nigetha hote gututariria makiria muroreri turari uhoro wa gikuo kia maitu urakuria na miaka igana ria 2 Lois Wambura wa Githedue ni maitu wa andu inge ni coco wa andu inge onete nginya ruciaro rwa kana na amwe ao aciana ciake ni Mr. and Mrs. Dr. SK Macharia Royal Media na tugathi na mbere kumahe pole na kuracemanio mucie kwa ambassador Njeru wa Githae na mbere Njoro gacio ngene aciange ne ndakora ni ogwo iga ni maitu wa andu ainge ogwo wa Njira hena Penina Njuguna na Samuel Njuguna, Elizabeth Muriuki na the late Joyfrey Muriuki, Michael Githae na Jane Githae, Godfrey Karanga na Magdalene Karanga, Nancy Kiura na Timothy Kiura, Banse Wago na the late Simon Gatimo, Rachel Githae, Florence Githae, Gathoni Macharia na Dr. SK Macharia wa Njira Royal Media, Catherine Mathenge na the late Peter Mathenge, Ambassador Robinson Njeru Githae na Alice Njeru, Ronald Mutugi na Maritina Mutugi, Mary Mureithi na the late Andrew Mureithi, Paris Litunya na Dr. Watson Litunya, Alfred Kenywa na Jude Kenywa, Jude Mwaura na John Mwaura, wa Gari Karaja na Dr. Engineer Karaja Kifisho. Na ugwe wagweta ati family na aratani maracamania kuria mucie wake gwitagwo Marurumo Homestead ni ndo wa mahoya na kwanjiriria Sunday ya mweri 19 nginyagia ni rucio muthenya kana muthenya wa Thursday mweri 23 kwanjiriria thaa 10 cia hwaini. Koguo micamani ya macakaya na mahoya ri yambiririe Sunday ne karika kana kuria mucie gwake Marurumo Homestead na goko Nairobi mahoya na mo marathie na mbere kwa ambassador Mr. and Mrs. Robinson Njeru Githae, house number 214 kuria Rwaka ni Runda Estate kuria Runda ngithie house number 214 ri ni ugukora na andu magacamania muthenya wa umuthi na rucio ni undu wa kubanga mathiko na mathiko mwiri ukarutwo kuria Kifugi Funeral Home muthenya wa Friday thaa 1 na mathiko magakorwo kanithino wa ACK Trinity Church Marurumo kwambiria thaa 4 na mathiko magikorwo kwa mucie na wakirihanitwo namba haha ugikorwo kenda kwa uhoro makiria ri he namba ungihurira muthuri wetagwo Michael Githae 0722 andika hau kamau 0722 514 471 yes ni tondu wa gukinyitirira andu mana gukahana ndumiriri ya macakaya kuri maito Lois Wambura wa Githedue uri urahurukire eno kurwa miaka igana rimwe ria 2 Njoroge ku ni kurathimo miaka igana ria 2 na socio ne ndirikanaga ni kwari na birthday yari nene muno ya kumuririkana na kungwira uturo wake family yo ya Githae tukamera poleni sana na nigo kugwira marakugwira uturo wa socio Lois Wambura wa Githedue yes arakomire na miaka igana rimwe ria 2 poleni sana asante gucia tugukinya hau tondu handikope ya gatheti ya Daily Nation de noka na wagaria muno guthi haria mweri urinja naona maitho maku ni uriaga karati wega yes tuikerie ngicokereria nguthie kundu gwitagwo Muranga tukorwo na Mheshimiwa Duncan Muturi ari MCA wa Bill Ward turani atiri MCA ri mekuikarania atia na magavana endo igwa ta Meru Meru ni ndaigua no igwa horo wa Meru yes turani MCA mafatu guikarania atia na magavana na we MCA ri indi no we utongoria-ini ri wagirwo korwo ugibanga atia ndigucamania na inge mararira Kamaure ke ngwire andu ingi aria mari MCA aria maremirwo ni gwibanga kwanja mundu wari MCA agicoka akigeria gutetera akihuthira mbeca nyingi muno acerie giti aingi ne mbu marauga aingi ne mbu marauga na niguo guo wagweta ningwenda guthikiriria muthuri ucio umuria atiriri how is life after politics na tondu waigua ne mbu maroiga ri tondu waigua ne mbu maroiga
Mamuramuruo nĩ mũingĩ. Kũmuramuruo. Mamuramuruo wega mũno. Mũingĩ ndũrĩ tha. Asante. Thank you, tũgũcokereria. Experience the beauty of Kenya through exciting bush safaris by grabbing the 30% discount exclusive to View Travel clients. At Samburu Sopa, you'll wake up to the panoramic views of the vast Samburu shrub land and hills, have breakfast in the bush as you enjoy thrilling game drives. All this for only 20,000 Kenya shillings for a 3-day safari. Explore Amboseli at the luxurious Amboseli Sopa Lodge as you wake up to stunning views of Mount Kilimanjaro. Experience wildlife through game drives as you immerse yourself through their culture and heritage. All this for only 21,500 Kenya shillings for a 3-day safari. Are you ready to relax in the wild? Then enjoy these discounted rates from View Travel on our guaranteed weekend departures to Kenya's exotic bush destinations. Call 0703-254-254 or visit viewtravel.com and book now. View Travel. Dream, explore, discover. Oh my God, this is unbelievable. I know, it's amazing. So much more local stuff. Ooh, and we are on it too. Fresh episodes every week. Plenty for the kids too. Cartoons, movies, and educational programs. Nice. Finally, some peace in the house. Oh, look at that. They have international stuff too. Movies, great hit shows. Makes you just want to curl up and binge watch for years. Guys, shh. I'm trying to catch up on single Kiasi. I need the tips. Okay, ladies, we're rolling in 5. Is there anything else that you need? Now that you ask, can I get your number? Shika, the new Showmax app today for all your favorite local, international, and kids' hit shows and movies from just 300 shillings a month. Shika Showmax, streaming for Africa. Uigithia wa migunda ni ufataraga mitaratara mirumu nigetha ukuhe umithio. Muthenya wa gatatu tariki 22 wa gatano mwaka uyu. Nyitanira na arugamiriria Top Gear Lands Kenya, Mr. Peter Gichuki Mofuri, Mr. James Macharia Gicane na Mr. Amos Karuri Mofuri makugaire uge wegi ukinyaniria wa kiroto giaku uigithia-ini uyu. No wone muthuri ana wambie kwipondoa gwakwa no ipondoa go thiini wa thi haria ciiruru ihithaga hitho kaga gucera no ndaigua inegene ukagucera ndi warikari aku kamuringanishe koguo uyu ni wamwanyitanire nake nayo mihehu ikanyitirira rugano ino ni nda ya makweli onori ucio winaguo muru wanyu kwa niguka wirorere mithako ya gucanjamura ngoro ya Central Cinema abonyite kiheo giki kariro mwe wao o muthenya thiini wa Inoro TV. Ine nie wathekerera oguo ni undu wa undu ucio weka we no ukurihira goro na ni tukuona no hotaga guthie emenyereire murimi wa mbembe wigwatire magetha maingi ukihuthira Emaron. Emaron yuragaga ngũnga na ihenya na kaimana na ironeka thiini wa Agrovet we gukuhiriirie uhoro makiria twaririe kugerera namba ici. Emaron dawa namba imwe ya kuhurana na kigunyo kia ngũnga nikio Fall Armyworm mbembe-ini kuma Kenagro Suppliers Limited. Kinya ciana miciini yaire atumia ni morire mabe matererie nyamu ino igwitwo njohi andu aitu kwina mbu matura-ini na ngui miciini itu mathina ni maingihire muno oko ndi na wira ndi kana he undu ungitaithika ciana citu kuohanda citakinyetie miaka mirimo ya meciria biashara citu kuhotoma customers ni makura kana matige guka kugura na njuragano thiini wa micii itu maya mothe magatuhinyiriria no tukuga atiriri ukai tuikare thi nigetha twaranirie
Murang'a Chato Martin wa Murang'a Chato Geithika cia nginyo itura retagwo Billy Ward ne kuria county ya Murang'a na mugeni wakwa anyamukira wega na nirike mwamukire wega Mheshimiwa Duncan Muturi athuretwo ari MCA kuria county ya Murang'a oka nigetha turore murutithanirie wa wira wa atongoria mafati gwikarania ate mafati gukoma makirutithania wira ate oho no tugukirora uri oteti wikaire guku kirima-ine ona muno kuria county-ine ya Murang'a ugo Duncan Muturi oka ta former MCA na muthathauri wa maundu motongoria na uteti guku bururi-ine. My brother Duncan Muturi geithika rucini na karibu sana guku kwa Inoro TV. Ndake na ukuona karibu sana. Murang'a kwanyu gwe thayo. Murang'a gwe thayo. Gutire bara. Neguo. Na to negoda mwiroreri ukorwo uri direct-ine no utwaririe na njira ya SMS namba itu ni 22488. He mundu toy Billy Ward niko guku. Billy Ward thiini wa Kiharo Murang'a County. Kiharo constituency. Imwe na wa Kianda wa Murang'a County. Kabia kundu gwetagwo Maragi, Mucungusha, Gikandu, igaikuruka kundu gwetagwo Rokotwendi, ikaringirira kundu gwetagwo Githuri, kuria kurigania na no Cross Riverine. Ina ndahona. Na murimo uri ungi wathagana kwina rapid camps. Kogo nita Biri nita hakanya na Kirinyaga. Biri actually niyo hakanite na Kirinyaga. Okay. Niki andu aku muno mekaga. Riu andu aku ni arimi. Miaka ya mbere-inĩ kwarĩ na kĩndũ gĩtagwo kahũa mwena wa rũgongo no rĩu bona rĩngĩ nĩ ũrĩmi wa maĩ na ũkĩrĩma na kĩrĩa ũkĩrĩma rĩu mbembe na mboco. Okay. Mbura ĩno yurĩte nĩ hutĩtie na kũu mũno? Mbura nĩ tũhutĩtie no gwitũ ndĩtũhutagia rĩu tiga nĩ mũiyũro wa rũĩ-rĩ ndĩtũnyitaga na maũndũ ta macio mangĩ ma landslide nĩ kũndũ gũkĩrĩ o kwega rĩu no mĩiyũro wa rũĩ rwa Maragwa na rũĩ rwa Thagana tondũ rĩu mwena wa Kianda nĩ kuo rũrĩ. Ũguo njũĩ ikuĩte gũkua? Njũĩ irakuĩte gũkua no rĩu nĩ gĩthiĩte thĩ kidogo. Warĩ MCA wa Billy Ward between mwaka ũrĩkũ na ũrĩkũ? 2017 nginya rĩu 2022. Magĩkwĩra wambe woe kaburĩki? Makĩnjĩra nyambe njoe kaburĩki na niĩ ngĩgĩgetia kũringana na ũrĩa gwakĩhanaga. Ũndũ ũcio woire atĩa wa gũtungata tamu ĩmwe ũgacoka ũkerwo ambe ũgĩre edit? Ndionire wĩ mũru tondũ rĩu naguo kũhĩndĩ mũndũ akoragwo na pressure rĩngĩ nene ũkenda gũkorwo we ndũrĩ thĩinĩ wĩ nja nawe wambe wĩrorere nigetha wambe ũkĩharmonize maũndũ kũringana na ũrĩa mahana tondũ actually niyo na after nomination ndiacokire tondu ndwi harĩ mathabu marĩa mũndũ ekaga ma siasa makahĩtana koguo harĩ nĩ tũmathabu twakwa nĩ twahĩtana twa gwĩka nomination rĩ ngĩmenya rĩu ndingĩrĩ gũcoka rĩngĩ na rĩu nyambe nginengere andũ a gwitũ space nigetha njigue mũndũ ũcio ũngĩ nyone ũrĩa ngĩka we. Ũguo we Muturi warĩ MCA hĩndĩ ya Governor Mwangi wa Iria? Ithuĩ tũtindĩkĩte na Mwangi wa Iria na ngwĩciria ndakĩrĩ oro haha hĩndĩ twoyaga gĩtĩ kĩa majority leader na mũndũ ũgwĩtwo Mũrĩge wa Kĩmorori na nĩ niĩ ndakĩrĩ deputy majority. Na maũndũ ma tũigua mekirwo Murang'a mekirwo mũrĩ o kũu mwĩroreire kana? Mamwe matiĩkĩtwo twĩroreire tondũ ũngĩrora maũndũ macio nĩ maracoka harĩa 2013 2017 tondũ hĩndĩ ĩyo nĩguo devolution yakoretwo yoka na ũrarikana the transition authority hĩndĩ ĩyo systems ici ciarĩ kuo njega tondũ rĩu nĩ wakoraga kwĩna mbeca mũndũ arathiĩ akaheo cash nowadays ndũngĩgĩka ũguo tondũ rĩu haha na control of budget ũkĩsubmit maũndũ maku nĩ IFMIS all those things. Okay. Mwaranaga atĩa na governor? Mũikaranagia atĩa? Governor tũtiatwaranaga ũru mũno ngwĩciria kaingĩ tuoranagĩrwo maũndũ ma Wanjikũ tondũ rĩu challenge ĩmwe yakoragwo ho we nĩ ũrathiĩ on the ground ta rĩu kwĩ hĩndĩ andũ maugaga atĩ MCA no mathiko warathiĩ no hĩndĩ ĩyo MCA arathiĩ andũ-inĩ nĩ agĩaga na chance ya kũmenya maũndũ marĩa andũ marenda rĩu nawe hĩndĩ ĩyo wathiĩ wakĩra governor maũndũ marĩa andũ marenda rĩ nona nake governor nĩ ekwenda tũmaũndũ twake rĩngĩ twĩna decoration kidogo rĩu ũgakora nĩ mũroranwo
muroranwo nake tondu we wathi kura ni urakora andu mararia horo wa barabara mararia horo wa maybe dispensary na keri wathi kura gakora ringi kindu kiria arathi gutwarira andu ri ti kindu kina economic value yeah. Okay, riu ihinda-inĩ rĩrĩ twĩ mwaka wa kerĩ nĩguo rorete gũthira kuma mwaki mwaheo bureki na kuma twakagĩa na thirikari njerũ mũingĩ ũroiga atĩa kũrĩa matũra-inĩ ta kũrĩa kwa Nyumbiri Kĩharũ Murang'a County Mount Kenya Region na kũrĩa mũturi hotete gũkorwo ũgĩthiĩ ũguo mũingĩ ũroiga atĩa mũingĩ no ũrarĩra nĩ mararĩra mũno nĩ mararĩra no nĩ marakinya handũ rĩngĩ makarora makona ta maũndũ marĩcoka kwagĩra mararĩrio nĩkĩ mũingĩ kaingĩ marauga nĩ mũtũrĩre ngarama ya mũtũrĩre ĩgakorwo ĩkĩrĩ igũrũ rĩu nĩwona nao rĩu magakĩona thĩna ũcio wothe tokĩre wa thirikari no gũkĩrĩ marakĩrora magakiuga atĩrĩrĩ ndũĩ rĩu nake mũndũ ũtakĩũĩ ũndũ onaga ta kũrĩagĩra ta kũrekwo ũguo nĩgetha kũrĩcoka kwagĩra so there is still some hope yeah mũingĩ nĩ ũraigua nĩ wereirwo maũndũ na maũndũ matireuria karĩ kĩ maũndũ marĩa twereirwo matarahinga tondũ tarĩu he maũndũ merĩtwo na thikũ igana rĩmwe he maũndũ merĩtwo na mĩeri 6 he maũndũ ma mwaka ũmwe ndĩrenda warie makĩria mũingĩ rĩ he mũingĩ ũrĩa ũnyitaga maũndũ marĩa macio rĩu maritaritũ macio rĩu na mũndũ agacoka kũhota nĩ arahota kũririkana kĩrĩa erĩirwo na kwĩ mũingĩ ũtaririkanaga nĩkĩo erĩirwo na ndiĩ kĩrĩa gĩtũmaga moneke ta arĩa majority arĩa mariganagĩrwo kana matanyitaga arĩa aga 50 na igana rĩu acio na nĩo magĩthũkagia ũhoro tondu mũndũ ũcio rĩu nĩ aiguaga akiuga atĩrĩrĩ nĩ ngũthura ng'ania nĩwe ndĩrarĩire igana rĩake biũ ũkarora kwĩ mũndũ mwega mũno waikio nja no rĩu nĩ ũndũ wa igana rĩrĩa rĩaheanwo rĩ na sometimes reke ngwĩre ona mũingĩ naguo no ũkoragwo na thĩna tondũ rĩu nĩ mateng'eraga rĩngĩ maheo mbeca icio rĩ kana mũndũ ararora rĩrĩ kana arĩa opinion shapers rĩ arĩa maroraga maũndũ ũrĩa mathiaga rĩ ararora nũ ũgũka na kĩbeti kĩnene okorwo nĩwe governor 048 wona woka nĩ ngũgũthima woka atĩa woka na njĩra ĩrĩkũ either menye kana ngũrũga mwena waku kana ngũrũga mwena wa ũyũ ũngĩ koguo rĩu niĩ ngĩthiĩ kwĩ mũndũ ũrĩa ndathi kũmũiguithia we nĩwe wagĩrĩire rĩ nĩ kĩrĩa ndĩrona ta nguona harĩ we ũ kana kĩrĩa ndĩrona harĩ we kahinda-inĩ kau no wona twarĩkania hau rĩ rĩu niĩ nĩ ngacoka gũthiĩ kwĩra andũ nĩ watũhenirie nona nĩ ngaremwo haya nake ũrĩa ndaconvincire rĩ either arĩ innocent yani we ndarĩ na ũhoro etagĩrĩra atĩrĩrĩ githĩ niĩ ti nĩ njũĩ maũndũ na nĩ ndĩranyitwo ũrĩa kũrathiĩ ũcio ndamwĩra nĩwe tũkũrũmĩrĩra rĩ nĩwe tũkũrũmĩrĩra no nĩ waigua rĩu niĩ na niĩ nĩ mbeca ndoete kũrĩ we nĩgetha convince ũcio kana ndĩmũiguithie rĩu koguo ndaiguithirie rĩ ona ndangĩririkana kĩrĩa niĩ tweranĩte nawe kana kĩrĩa we waugĩte nĩ ũgũtũrehere tondũ nĩ ariraire na niĩ mũno gũkĩra we rĩu koguo rĩu mũingĩ ũrĩa ũngĩhota kũ-accommodate maũndũ macio kana kũnyita maũndũ macio mothe kũringana na twereirwo rĩ rĩngĩ na rĩngĩ ti mũingĩ ti andũ aingĩ na nĩkĩo wonaga siasa ciambararagio nĩ andũ fulani okay nĩ ndanyita tondũ mathĩna ma mũikia wa kura rĩ rĩu nĩ ũkoraga kwĩ mũndũ ũreciria kĩrĩa kũrĩa koguo kũmwĩra ũhoro wa mabarabara macio manene rĩ ararigwo nĩkĩ ũroiga ndarahota kũnyita na nĩkĩo wonaga kwĩ hĩndĩ magĩkinyaga magakiuga rĩu rĩ gĩkĩ tũrarĩa na nda nĩkĩo gĩa bata werehe tumanwo rehe maumerĩ ona nĩ meraga mũndũ ũguo niĩ rĩu rĩ twarĩrĩrie haha tũrĩ thaa ici kũngĩtigana nakuo tondũ nona watwĩrĩire rĩ is it a good thing I don't think it's a good thing ona hanini tondũ nĩkĩo wĩiguaga makĩrĩkia gũthurana ũguo rĩ makauga kaba nona tondũ rĩu mũndũ ũrageranĩtie nao biũ rĩ agwa rĩ nĩguo mũcokaga kũrealize ona kaba na njĩra nguhĩ Duncan Mũturi nĩ ta rĩrĩ hĩndĩ ya campaign nĩ tandũ makorwo marĩ arĩu ĩkũreba
ndikana we no kinyua yani mundu ucio ni muriu campaign ciathira ni ari ukwo akariarize urieka riu ni tondu ndanakorwo ho ri ugeka campaign ria mbere na ria keri na ku defend gite ni undu ukorwo we muritu muno rita ria mbere ri kana ria keri ri hindi no siasa itambiririe ri andu makorwo mecuba na makorwo mariaga muno no uguo roiga ri tugicoka gukinya haria muico-ini ri ni mareirwo uroraga mutumia uria muraragia nake wega ukarigo kana nowe haya ukamaka ugore haya uyu ni ngania nyakugarurukire fiu riu nararia language ingi unfortunately no korwo riu we ni urake muhete gitio muno no riu nukamba kunyitwo ni shoko ya kurigwa atiri ai muthuri ngania no behave uguo mutumia ngania no behave uguo no cio niwe weterirwo ni itura amanengere direction koguo ndikagita ni ta kiwave kifrani giukaga riu kaigwa riu ningi hindi no enge siasa cia thira ri kaigwa riu ni macobarap to riu tutigire koguo ringi ni mari uku but kaundu kau gokaga gicokeraga he mundu aheaga ga story arugamaga o gite giki kianyu kia MCA agitwo thiini wa itura family nene muno mari na thina wa bill ya thibitari akiuria ni mbeca cigana kiromena thina wa 300,000 agitumana akiuga mathondeke cai ni akuona uria ni agoka cai ni akuona uria ngika andu ake makimuratiriri hey family oni nene kura ku ne nyingi muno koguo ri mukuona ate githi mutikona andu anyu aria murautaira nao mukuona ate munene tuthi harambe yo magigithi harambe ni mane family ndungu family nene menda 300,000 family ni yari na 100,000 akimera atiriri nie ne ngumuhe 200,000 akiugirwo ngemi muno muthuri ucio na magikena muno tondu ni amaokwa thina uria mauma naguo mathabu make mari family no ri ina andu ta 100 niguo family nene na kuri cagine andu 100 rimwe ri no mamuheke magamuhe kura muthenya wa githurano polling station area family ikagiria kura mundu ucio ari na kura 2 riu ajiraga ati enda gucoka kuo etie bia ciake riu ndungitia tondu riu ri ni wona ateti othe magurarite ground ri tuge ni kugurara ri mundu othe wanagwa ri mungitungana na andu acio makuhe horo wao ri makumburire ngoro ni hingo ukimaka ni ona ndanathie nginya kundu ugakora mundu ucio ri mundu ucio no athi kuona iratathi ni thina uria we mucio na ni ahurukite we na ni mawathio nawe wita mundu itondu riu ni ground ndakiingiraga biu wathio wita mundu ri ukona riu haha ri na tondu no urarihwo mucara ri no uteithie tondu no mage guthurite ugakiruta ndukiruta uguo nigetha ugagiteithika ni hoya no andu acio no ugibatara magu support undu uria umakagia mundu ri no taru ni undu uria wamakirie ri ni guthie ngakora family yo ri matire kwao ona kabaya matana kunengere kura moka matinaria mathura mundu ungi andu aya matina ikara mucie moimirire fara moka kwira andu matia guthure ni hau kama udire ndamenya thina ukoragwo wiki ugateithia andu we biu ni wa maruta thina-ini na ukamera ni urarugama ni ona ni marame riu tuge taru ni incumbent tuge de incumbent andu acio ugakorwo atiriri no amateithia fiu iberuteire fiu to an extent ona ni urafirwa atiriri riu haha ri mandu ni mararitoha muno no riu undu uria umakagia ni riri na cases nyingi thina uria umakagia ni riri ugakora andu acio ni marakuhura directly marugama hao thome muthenya wa githurano mera andu mutigathure ucio tariu ni njugaga atiriri koro barabara yakwa nyu ndithondekete ri fiu ri ndina gitumi gia gwika atia ya ukiaga guthura ona tariu he mundu wanjirite atiriri angiona my father okira kinjuria atiri he na mutumia fulani ri akuringire uguo niki my father arora tondu mundu ucio ni tukuhaniririe kaundu ri akuringa uguo niki ngimwira ati ngania ucio na ruthara wa kuninga tondu he handu enda ande muteithie
he andu athire akenyitwo na scandal ya wira-ini wa thirikari riu anyitwo na scandal ri ndiagithire nigetha ndaiguka kurenia nigetha menye uria ngugika nigetha acokio wira haya no riu ngona atiriri mundu ni athiete office ya MP mundu ni athiete office ciothe riu ni oka kurenia na DMCA ri ningukihota kweli acha haya no mahitia ma thirikari thiini riu ucio ari na gitumi gia kuninga na mundu itathondekeire barabara kana ko kaundu itahingirie ena gitumi gia atia ya ukuhura no mundu uyu wateithirie na ni majority ri makoro mari aingi ndwezi ate ni mundu umwe ni andu aingi ukeragwa he muri moria ri kama waka ngethe akurumitie muri moria atukoragia ati u ukero ngania kwanja airline-ini aikuhura utajira ndutateithia tareke nguri atiriri Duncan Muturi former MCA wa Bill Ward taru he mundu ungi Kiambu na ndikugano wagire guthurwo wahurirwo muno tondu ni atetwo handu njahia kiaga guthie anga Baby Shower muingi ni takoragwo taukitwo wira wa mutongoria ni uriku ati ni kuhurwo ni ukwaga guthurwo ni undu wa kaundu undu taru no imagine ukiaga guthurwo ati ndu nathi Baby Shower karume tuthia gucuthia mwana riure muingi ni taukitwo mawira manyu muingi especially gete KMCA ri muingi ndukoragwo taukitwo no sometimes kire gitumaga mundu enda guthie Baby Shower icio ri ni getha riri ukuhiriria andu we uretha hare hena muingi nigetha at least ukorwo we na idea kiria ki andu acio marenda kana gathina kao ni kariku ito ungekero tuthondekere barabara tondu mwe kaingire andu makeragia horo wa barabara kana ithu twina thina fulani kana basari go kari ukamenya riu hena thina kariku riu tuthiaga ni undu wa maundu mariku tamacio no riu naguo andu mekaga atiriri makona tari guo wira waku wa guthie Baby Shower koguo wa guthie Baby Shower wa guthie irua riu we okuona uru muno ukuhorwa na hindi mundu akoragwo athiete tondu riri ringi wewe murata wakwa na kimona giaku ni giakigimara kiagimara githi ndigugiuka ta murata no he mundu ngi we muri moria kuona atiriri fataire gwika atia guthie nginya gwake ndikanona no muno riu thina ucio korwo yo wa MCA murokagirwo rucine ni megukuhurokera na kio atongoria moraga matura na kukura gutikorwo gwe kwega muno na kuhurirwo gathimu kaga kuya ti wega kabari ningi mugakiuranwo na andu wamera we riu uguo wanjira ndingihota teke nguri atiriri Duncan Muturi ni waiguire uru waga guthurwo waga gucoka kuria Bill Ward rucio no guthumburaga wita mundu ndungiaga gufili tondu ni ukona ringi ni tawa make a mistake kudiru na andu akani guteithiriria andu acio kana kumarutira wira muno no ugicoka urore ni ndari prepared sorry it's okay ndari prepared kurehero tumai ndari prepared ni kuhapenaga uguo itondu ni uguthikiriria MCAs aria mari kuo mbere itu ri ni uguthikiriria na uria mekite ukaigua tharu umwe agenagia muno akinjira he itura anyitire tondu thina wao wari mai akihuthira 600,000 ciake mundu ena miberethi ya mai mundu ni amuaga riu ariki uguo ri nake niwe hairu kura cigana acha 16 aheanite 600,000 agacoka akaheo kura 16 kura 16 acio matire ngatho riu neho ndarakwira atiriri we wita mundu gakiro keyuria atiri aikorwo fiu mundu ucio ni arutite wira ucio ri kai we wi special nake niguo nao mangigoka meke uguo ucio ekire haya ndirona haha tuna andu muno maratwirorera na maragituma ngeithi ciao ni ndirona mundu ta mundu gwitwo Grace City wa kuria Kanyanya-ini thengi muno mheshimiwa wa Grace City wa Kanyanya-ini arajira iyo ni jamba iyo migeithie muno ya fata na muruti wira ma toso ni muthi ground muno mundu gwitwo Martin wa Muranga Shato hi bro salimia kiongozi Duncan Muturi ndo na ndo Muranga Shato na Martin ndimwe aya mundu gira kugeithia ni mundu gwitwo Nyuki wa Nango ni wa kuria
Naivasha ona kĩarĩ MCA. Okay. Arajira wĩru nĩguo ũthĩnagia andũ aitũ. Rĩu hau nayo na subject kangĩ. Harĩ waningire dina mũtwara ũthoni. Nawe mwenyewe ndwarĩte ũthoni wakwa. Geithĩka. Yani nginya maũndũ ma ũthoni nĩ mararehwo cia kĩrĩa. Sorry. Nĩgũthiaga ũguo mũnene. Pole sana wanangu. Atajira atĩrĩrĩ. We mũtongoria tondũ nĩ gĩtĩkĩ nĩ kĩa mũingĩ. Kĩa mũingĩ. No magũcokia kana mage gũcokia. Mwĩbangaga atĩa nĩ tondũ wa rũciũ rũrĩa mũtoĩ ũrĩa gũgathiĩ. Na ndĩrakũria ũguo tondũ rĩrĩ na gĩtĩo kũgweta mũndũ na rĩtwa kana andũ na rĩtwa. Niĩ nĩ njamanĩtie na andũ aingĩ mũno marĩ MCA kuma o 2013 na kwaria marĩ na ndikũgweta mũndũ rĩ ukona mũndũ ũcio ndarai na riri ndaraikara maisha to basic things nĩ irenda kwaga amwe na moraga kwao atĩ nĩ ũndũ wa gũconoka koigua mũndũ ũcio athire wĩra rũitũgitũ kana athire na kũrĩa maraba mũndũ abatiĩ gwĩbanga atĩ atatwĩre mũturi tondũ we nĩ ndona wĩna riri mwega we ndũikaire ũru rĩu no Ngai akĩhumbaga mũndũ riri ũrĩa gũthiaga most rĩrĩ na tarĩu kũrĩ MCAs yaigana ona ndanageria nĩ ndageria kũmarĩria tondũ gĩtĩ kĩa MCA nĩ kĩrĩ cycle kuma rĩrĩa waingĩra nginya rĩu mũthenya wa mũico tondũ rĩu mĩaka 5 yathira ndũĩ nĩo mekuga nĩ megũcoka na matigũgũcokia na makorwo magũthurĩte mĩaka 5 koguo hatirĩ thire makoragwo naguo waku wa mĩaka 5 magĩkũnengera nĩ kwenda kwao rĩu most rĩ mũndũ abataire kũwaki na mĩaka 5 waheo 5 so immediately wona waingĩra rĩ wambe ũmenye nĩ mbeca cigana ũgũkorwo ũkĩona kũu okorwo nĩ andũ arĩa makorwo marũgamĩte itĩrĩ no nginya ũrore wone atĩrĩrĩ wahũthĩra mbeca cigana hĩndĩ ya campaign nĩ ũkũrikava mbeca ici with your salary and allowances tondũ ũmenye rĩu wĩra wa MCA ti implementation nĩ ku oversight koguo rĩu we wĩra waku rĩ hatirĩ handũ ũrathiĩ kũheo mbeca cia project ĩgũtuĩke he handũ ũra influence kĩndũ ũguo maugaga atĩ mũndũ nĩakorwo na mbia hatikoragwo so ũkahũthĩra allowances ciaku na mũcara ũgacoka oro haha no nginya ũmenye atĩrĩrĩ expenditure yaku ĩrĩkoragwo ĩrĩ mbeca cigana iria ũratwarĩra Wanjikũ ndũkamũtwarĩre mbeca nyingĩ mũno ituĩke rĩu rĩ ona tarĩu wangĩkwĩta thaa ici rĩ ndũngĩhota gũthiĩ ĩ tondũ nĩ wathirire completely mũndũ no arĩkũbatara na ndũkamũiguithia atĩ rĩu niĩ nĩ ndaharire ndigoka nĩ mũkũmenana nake na nĩ ekuona we twamũheire mĩaka 5 na ndeteithirie so now the other problem is lifestyle maica marĩa mũndũ araikara maica marĩa mũndũ aracoka gũikara tondũ the moment wathurwo rĩ gĩtĩ kĩa MCA kĩ mwaki tondũ rĩu hĩndĩ ĩyo rĩu no tũthiĩ na wewe ũtigwo marigũ-inĩ niĩ njĩtĩrwo gĩtĩ ndwarwo harĩa mbere okorwo nĩ gathering ĩkũ nĩguo ũkĩinagĩrwo na nĩ ũkũinĩrwo we mũno gũcũgagio mũno na ngemi kiugagwo na nĩ cikugwo rĩu no nginya we ũrĩa atĩrĩrĩ nĩ ndĩingĩra ngemi ici ciugwo rĩngĩ tondũ rĩu naguo rĩu rĩ wona wathiĩ wakĩgũra ngari ũtakahota gũkorwo ũkĩmaintain after kũgwa rĩ nĩ yake haya akorwo ũrarĩ na ngari rĩ wacenjia yake ngari tondũ kahinda gaka nĩ kanini mũno tondũ rĩu haha wona wathiĩ rĩ na MC akorwo na mbeca mwaka wa mbere na wa kerĩ kuma hau nĩ struggle nĩ struggle tondũ wona waingĩra mũcara ndũkĩrĩ complete bengi naguo rĩu rĩ ndũĩ magĩũkaga mageterera mwarĩkia preliminary makaingĩra magakĩmũtarĩria kĩrĩa ofera tũkĩrĩ nayo ũkĩingĩra kwĩ manager wa bengi wa mũkora metha-inĩ teno rĩ nĩ gũkĩra ndarĩ office ndarĩ handũ ategũgũtwara nĩgetha ũthiĩ wone mbia ahokanda milioni ta icio 5 hakũnengera na rĩu gĩtĩ kĩa MCA minimum maximum ya mbeca iria ũngĩoya rĩ na ũrĩhe na thĩna mũingĩ mũno rĩ it's around 6 to 7 million na rĩu icio nĩ ũcitĩrĩinĩte mũno koguo mbeca icio ũngĩthiĩ ũheo rĩ either nĩ wa invest wega kana nĩ wa invest ũru ikĩnina mwaka ũmwe kana mwaka wa kerĩ ndũgakorwo nacio nĩkĩo gĩatũma uge kũrĩha na thĩna mũno ũkũrĩha na thĩna mũno tondũ rĩrĩ mbeca icio menye mekwamba makorwo wĩ nacio bengi hau nĩho ngũkaga wĩna milioni 7 bengi tuge ũguo wĩna mũcara wambia kũrengwo rĩ ndũkamenya
tondu already wina milioni cigana mugwanja roni riria roni ruru rukambia gutwika riu ni rwathira ni ruthiraga either wa invest wega kana wa invest uru ni rwathira ni tuyathira mbeca ici ni ciathira iria urari nacio furuti ni yathira iria ari bengi koguo niho coka kuria raizira atiriri musara waku ni wambia kurengwo 96,000 kana makiria tikana wanyita riu hau ri mbeca ici ingi extra ri ugaruta ku cigacoka ciume ku mukihego matenda tukigua MCS tario maruta mawira county wira atenda gwa kabara kuhahura magavana makoima kindu riu ri ni ukuhakia hahura gavana no riu gikorana na gavana ta Mwangi wa Iria ri uramuhahura na nurona arathia agakoma ndiraigua arakoma makanga nimo maramakaga magakimuria gavana akamera mutireke tukomenye mutitige ngano nyingi kamiti riu mundu ucio ndungimuhahura no riu gukire counties ingi ta Nairobi Nairobi ni makihotaga gwika uguo depending na ringi gavana uria woka nake riu ni muiguanire wega tondu menye na uri gukire andu maingira kuu wi makiri na mbia mundu ucio ni kuhota gutisa gavana riu ungikorwo uraumite na kuu uguo waje gutisa gavana ri niwe ni ku waste time nyingi muno. So does it mean Duncan Muturi andu magiro mathuraga andu mebeca tiandu mathura mundu utari athia kagieke na guthinika matu ona ndoiga atiriri nona andu ya ringi mundu wina mbia na oti ati makorwo na advantage acio nio ukoraga ringi ona ungikorwo utari careful ungingira wi mutongu no ume ku wi muthini very easy takwandike emwe just writing one na ni nyonete andu maana na mena mbia ukarora mundu uria kamyake 5 akwira ni ona ni gucoka ndacokire thutha we have them I was doing even much better than Nakouja. Riu dino ndauga riu kuri na makorogo na riri na o riu ri tarudi kana no hari wari kuria kiitagwo Kirinyaga mundu ni arugama MCA not ta MC. I think he's now a senator or something ucio nona mundu ucio na mwinake MCA bado tita MCA toruko hau ni ta stepping stone ari no na riu acio nio mahota ringi ni gukimakia gavana aroka ku nigetha arute biashara ciake riu hau angithi mage kunyitana no na ni egwika ati koguo ndinauga andu mathuraga mundu wina mbia mundu wina mbeca thengi hau ni weka wega ni kurunga riu MCA abatie kuringana na uge waku na experience kurutithania wira atia na atongoria aria angi mari thiini wa county yake tondu thengi ya gavana ri mundu ngiko na mbeca ni MP na MC amwe ndio makao marongorerie gitike MP mufatie ugiuga ati hau ha murutithanirie wa wira tondu ni wira wajira wira MCA ni oversight representation na legislation oversight tikurora uria county ireka uria munene araruta wira representation tiko gitatara andu ake na legislation tiko gitura watho we muhutu karoni warengwo kara uratigwo na ngiri 3 no uyu ni governor na mabilioni riu hau na hori wa mbere hu ndauga mundu no nginya we wambe wibange utanamba gwitira mabilioni maria governor egukorwo na mori we wambe menya kiria wewe nakio toru governor hana jirani koguo no nginya umenye uria kwamba kwibanga before wicirĩtie uhoro wa governor just in case toru we ona kindu kirobathira ukorwo concentrate na kio muno ri ni thindo wa gika representation ya andu kira governor ya gukinyeria andu akuri that is the most important thing na unfortunately uhora ringi governor arenda gwika maundu make na njira ciake tariu kuria Meru twamuramura gatheti na Njoroge tuona MC ya Meru ni marakaru ni governor Mwangaza tondu governor okite na program yake ya kwecia na irio agacoka oka na program ya kuhe mundu ng'ombe nicie ng'ombe atekurehe atekukuruhania ma MC na maundu macio ona thina munene ukagira riri ajikura tugire ri no na riu maundu macio ina we hena ka decoration fulani heto magemio undu ucio ti long term
koguo governor the moment governor ekoguo ri riu andu mathia makwira governor ni aragiturehe ng'ombe we nayo woka naki okay ndikanona are manyu ucuru kuria ri kana maria irio ri kana ceriga na mena ciana nathari ungikiwa pa polling station ni aciariga na mena ciana nathari pa polling station ona tutikiuge nathari na ciana tatwendi ungiga mathabu macio ri koguo riu ndungithi kuiguithia andu riu ni turanengera andu ciana cia nathari hirio ni mai mathorera na no korwo riu ni no korwo hathutha wako no mundu rume mugima fiyo riu ungithi kumwira mami ati ni turarehire ciana cia nathari ucuru ri ni ekunyita language iyo kana riri uramwira uhoro wa ucuru uri urarehirwo nathari barabara ni igwete nderire ni mukunyitanira acha riu hau niho bara nyingi ciumaga tondu mundu onangite agire guko incorporate maundu-ini macio areka either way he maundu maria mewiritwo ni Wanjiku kuria ground hindi urathie mathiko hindi urathie baby shower kwi maundu maria wewiritwo koguo were wina first hand information no riu nao governors kaingi wona marenda gwika atiriri arenda kurehe maundu maria mena decoration ikiundu uguo magemio nawe hindi yo kuria ground utheirwo riu ni arehe ucuru anga ni arehe anga ki hindi yo ciana naguo ni ciko cieto form 1 andu marenda basari ikano no horosi na view ni uramenya ni marenda basari ni ni ciana nyingi muno ndanaruta mbeca muhuko ukaigua hena mwana urahetukite wega muno na ndaregete guthie nginya day school no riu gwitu thaici ni kwega tondu riu ndende ni arakirehire free education na mini kire secondary marakireha 1,000 riu ri the other leaders ni mageraga kunyitirira mundu tondu taithwe hindi oigwa tukirutana Mwangi wa Iria ri mwaka wa mbere na wa keri ri ni timenya account gwathiite ta tondu gutiari wira wathia na mbere riu hau no twarumirio muno mundu ria watunyitirire ni Ndindi Nyoro andu akiharu ithuĩ matwĩroragira ũguo nĩ ũrĩa tũkĩrĩ igũrũ ĩthondũ itwa matiga assembly twathi kũneane basarĩ tondũ ndĩrĩa kũhũragĩra thimũ akũria wĩna arutwo igana marenda basarĩ akauga thiũgĩre fomu koguo aciari we ũrathi ndũĩ kwĩ aciari ingĩ na ũbani ũkoraga mwana nĩ ahetũkire na ndarĩ na shughuli ũgakoraga nginya mwana nĩwe wa approach no ũcio tigwo wĩra wa MCA nĩ andũ kũrigwo wĩra wa MCA nĩ no andũ kũrigwo no riu nawe ũthurĩtwo nĩ mũingĩ rĩ handũ ha mũtinde mũkĩgucania nĩ wĩra waku nĩ ũrĩkũ kana nĩ ũrĩkũ rĩ ũkorwo ndũgenda kũgucania na andũ thutha wĩra ũrĩa andũ ũrona nĩ magĩrĩire ũrĩa wĩke ũrĩa andũ mara ona kĩhĩĩ kĩoima na kũu ta gĩkĩ kĩrega ũgagĩka njĩra nĩ gĩturĩtwo nĩ maitho na nĩ kĩana nĩ makĩna iratathi rĩa thibitarĩ macicio nĩ ngiri cio 6 mwana ũcio ndarĩ mũndũ ũngĩ oĩ rĩu ona ũkarora ona Ngai ũrĩa wĩ matu-inĩ akĩigua ndũnagũrĩra kĩhĩĩ kĩu macicio rĩ ĩndĩ ekũrakara rĩu ũkahũra thimũ kwanja ũkerwo kĩ haha na rũciũ ningĩ gĩgoka ũgagĩtũma thiĩ hang'ania ũheo macicio ũkamwĩra nengere thima mwanake ũcio macicio ũmũnengere rĩu rĩ ota mũndũ koguo maita maingĩ MC arutaga wĩra na mũndũ wake Mũranga nĩ mwagereti kũhagũra wa Iria tũtiakoretwo twagĩrĩire kũmũkinyĩra tondũ nake rĩu wa Iria nĩ atũhĩgĩrĩire mũno kwĩ hĩndĩ ndamũririe atĩrĩrĩ hĩndĩ ĩyo twarĩ na rangoci cia leadership o taya mekuo ngĩmũria gavana rĩu wena tũtikũhutĩtie rĩ ũroka kũrĩ ithuĩ nĩkĩ akĩnjĩra sasa mũturi ndũkona ta ndĩ mũndũ mũkĩgu nĩ ndĩramenya atĩrĩrĩ mwarĩkania na aya rĩ next nĩ niĩ rĩu koguo ndingĩtĩkĩra mbara ĩno ĩthiĩ na mbere na ũngĩona gavana ũraikara hau fence sitting atĩ andũ marumanagie na ndararia that is very dangerous aya mekuo ngĩmatara atĩa aya mekuo rĩ rĩu already nĩ makĩrĩte stage ya gũtarwo mũndũ ndataragwo kaingĩ aca ti kaingĩ ndangĩrehe duration mwaka wa mbere na wa kerĩ rĩu when the tire meets the road rĩu ndũĩ nĩ makũrĩte rĩu nĩ Ngai amateithio na rĩu no okorwo mũndũ no ahote gwĩ salvage mĩaka ĩyo yatigara rĩ the better wa mathima ũguo warora ũguo na wathikĩrĩria mũingĩ rĩ kwĩna kwĩrira rĩu rĩ kwĩrira gũtiagaga kaba itiagaga ciĩkuo kaba itiagaga kaba mũturi kaba ũguo itiagaga no rĩu naguo no nginya ũkorwo wĩ careful mũno tondũ rĩu ndũngĩkĩmenya ndũĩ rĩu mũndũ wanathurwo
ni ukoragwo ukimenya mundu ucio nake ri no akorwo ringi ndena mahi haria marore o kawaida we tondu tora twa kawaida no riu kaba icio ri korwo Wanjiku no aciuge kaba icio na ikare ari soba 2027 akiuge kaba ri ndio ni agagithura atongoria riu ngoria ri nigetha tuikerie nigetha tureherwo gacai ni MCAs taigana uguo Murang'a kwanyu matacokire maikirio nja majority nio mathiaga aingi nio maikagia ndaigua ucio naigua hani hagia na roho wa uiru riu factors ikorwo cie nyingi muno cia gutuma we othonge riu mukonaga kurufu ni twathondekire gakurufu na chairman ni murata guo na ndirona Wangari wa Kigo haha ni arangeithia thengi mheshimiwa Wangari wa Kigo njira no areka babysitting ena kihi hau ararera niguo riu chairman ni mundu gwitwo Murige wa Kimorori Murige niwe chairman Murige niwe chairman riu naigua nitugithiaga hau nitwambiria gacako riu nitugithiaga hau tondu twakionire riu guthii mundu na gukona na gukuri ona kugwa riu tigane ta ithu kare andu igana na matacokire after nomination na mundu wa kihariirie niguo at least mundu ni abataraga handu riri mundu mukurizon hamwe nake agakwira uria arekirwo ground na kero gakwira uria arekirwo ground riu wona mwaikara uguo ri mugeka ati mukona nduri wika tondu ucio no ikarira mundu meciria uhoro wa kura juga ati kuhotwo kura kwaga kuigana ni kuhotwo okay haya kende gwita kuhotwo no guthumbura mundu kuhotwo ni guthumbura tondu menye that is a very big sign of rejection no are rejected you are being rejected even by your own relatives ito no igwa mundu ayekwira atire ni my uncle mwenyewe ukona urangana ta serious ni ndaringirwo na Wanjiku wa kawaida uyu aringwo ni mama we ikona hengani ta ndi mwegega no riu nithani ndahota gwe comfort ni ona ni ndamaha comfort tore riu ni twakinya nomination ri na he muthuri wa njirite akijira wona kwaura ni ugacindu na niguo gwathire kwaura andu agwitu mathire kuhanda baro ngekiguithia mundu oimira ga nominate na hindi yo mbura ni yatheca na ki na gwitu mbura twaranagwo nayo kuringana na uria yoka tondu ingiura thi kuigirwo ta handite irio ciaku ni igacererwo riu muthuri advisor wakwa akinjira reke nguire kwaura no ukahotwo tondu andu magathi mugunda gatagwo itha wa Beni karwimbo hare mukuyu ni anjiririe uguo na ni ndirikanaga ciugo ciake koguo riu ni ndiari na bitterness na andu agwitu niguo tondu ndonaga ringi no ni mucondo na mundu tawe anjire ati we ndukamake mweri wa kanana twi hamwe nawe riu ukona mundu ucio ri ndaumirire nomination na koguo ni twari na version tofauti haya thengi muno na ni turerorerwo message ici ni ciingiha muno na ngawe mwende kwanyu muno muturie ona kurikia ga kuigana he mundu anjira atiriri ndanegweta ritwa no anjira ngugeithia my younger brother muturi anjira aretwo gitau anjira ira muturi aikare ndindi hakuhi ati oikare ndindi hakuhi ati tuikirie twacokereria ri ni ukuga ikanaca thengi ni ngwenda kumenya Murang'a marauga ati ohoro wa kuratuika ati Gikuyu ni kigayukanwe unyuaga kirucini kwanyu gwe kahwa kana macani gwe kahwa gwitu kwanyu ni gwa kahwa ureherwo muthemba uriku kagikorwo na karia ni kega tondu ni tugikamaga ikagwo wa boy wa protocol ihinda ria kiambiriria kiru 1 2 3 4 na tikiambiriria kiru ati tondu tutikoretwo twi hamwe nawe ageni aitu ndamugeithia muriega no ni kiambiriria kiru gia gucenjia maundu maria we tariu no atuonie movement ya blood circulation ukoretwo githii na mbere na kwirorera kahinda-ini kau ka miaka kenda tukoretwo hamwe nawe high blood pressure na higo ni itwaranaga muno joint yo yothe mwiri-ini waku ni important muno maundu maya ni megiĩ mĩrĩre mĩega kũnogora mĩrĩ itũ ona mawĩra maku maria we ũkoretwo ũgĩtũhe moria tabarĩra ya ndũria ndagĩtarĩ ĩragũteithia mwambĩrĩrio nginya gatano tũkoragwo nawe thinacira cia hwaĩ-inĩ nginya thaa ĩmwe tũgacoka tũgagũcokera tabarĩra ĩno nĩgetha we ũgĩe na kĩrĩra gĩkindĩrĩku kĩgemaine na ũgima mwega waku wa mwĩrĩ ũrĩa tugaga nĩ kĩrathimo. This is my son, with whom I am well pleased. Peace be with you. Sam!
This is a story about Jesus and a few individuals who were close to him. Your name is on the list of Jesus' followers. This holiday we get to learn about Joseph, Judas, Mary Magdalene and Thomas. Oh my Lord, please forgive me. Enjoy these inspiring stories close to Jesus, exclusively on Viusasa. He has risen. Thank you, High Soap. Thank you, you are amazing people. Tariki 23 mweri muhituku wa gatatu nitwaheanire title deed 315 kuri customers aito a Viwandani Estate Sobea Naikuru. Ririkana ne botini ni muno citigarĩrĩire gũkũ Naikuru na no tũrathiĩ na mbere na gũkũnyita ũgeni. Wenyitire brot yaku kũndũ gũkũrĩte karĩera kega mai thitima no thaka wa kĩmerera nĩcio cigwetereire. Ũhoro makĩria hũra thimũ ĩno 0707 666 000 kana ũtume SMS kiugo plot kũrĩ 21404. Isop Properties, a culture of trust. Good, nitwacoka nigetha turekererie ndereti ira tuna urucine twina Duncan Muturi ari MCA wa guthurwo Billy Ward kuria Murang'a na turarora uria uteti waikaire no wakigwa gita uria kwira Muturi wikare mheshimiwa Ndindi hakuhi kakurathi atia uhoro wa mheshimiwa Ndindi kuria Murang'a mheshimiwa Ndindi ri mundu wanarutithania wira nake ri nyakorwo ari mundu mwega somebody who is very honest. Ukiona Ndindi agikwirira undu ukarema no gukorira undu ucio nake ndangihota na ti mundu wa gubanga koguruka interaction kau gake na andu ri ni kio wonaga ringi andu ni marari uhoro wake matiaragia uhoro wake oro uguo buri. There is something. Maundu matwigwa Murang'a gwake kite niguo kana tiguo ukoragwo ri uhoro wa mundu angiona na maitho ni undu ungiona na maitho toru naigua niturutite nake wira miaka 5 na mugiruta nake ona no wende ideas ciake na energy yake. He has got a lot of energy toru ni mwathia nake ugakoraga mucemanio gahakuhi wa gatandatu and he is still okay. Koguo na ni mundu agigeka undu ri na ndari decoration icio niguo ndirakwira aca ndari korwo na decoration atageti undu ni atageti Haya, ni murai kuria mwe Murang'a ni muraigire horo wa mucemanio urari Limuru. Turaigire horo wa mucemanio wa Limuru. Na riu andu acio ri andu acio no men right ya gugicemania. Toro riu ri tuthi ukienda gukemeta Azimio no bururi no nginya ukorwo na opposition. He mundu raugire na ndiye ni kidonia ta macinura ati ni andu aria maregirwo ni political rejects. Dogi meta political rejects. Riu no korwo cio rameta political rejects no na mundu utare warugama. So you cannot call them political rejects. No ngiona mundu ukuhota guthie mucemanio tocio na ni agwire ri. Ngona mundu tocio ti muthiru. Ni murona ta gikuyu gikigayukano ta andu akirima magayukanite ni undu aria maraina uhoro wa Ndindi aria maraina uhoro wa Gachagua aheshimiwa na aria marakirire Limuru. Kuna mugayukano wa rora ground kuria kwanya mugayukano ri for now do iki haro riu ni kinene koguo o mundu no nginya aige uria arenda kuga na o mundu aria ona right no haria ingiona riu mugayukaniro ungikorwo wi munene muno ni hara tugikinya muico-ini toru na kigwa andu makiuga mundu gwitwo Rigathi Gachagua deputy president ndagakorwo deputy president 2027. If that happens things will be different. Toru nuko ka depend atiriri ni andu igana ma sympathize nake ni andu wa region ire ko ma sympathize nake itondu riu ri ndikwenda kuga totaru andu aria maracemanitie hindi yo maracemanitie kuria ri wathi kurura ri ni ta hena andu aingi muno wa Nyeri Nyandarua ndikanona mathabu macio riu kiu niko kirema. Do we say that is kirema? Haya aya mangiona mwaki uria okorwo ni Ndindi ugatuika deputy president ri mwaki uria goka nago no menye ucio nake ni mundu mukari
riu ucio tariri ona to striker thura kaheago mubira gathiururuka ndimenya akonagira space iko wona ne gathi maraini na mubira ucio ni waingira actually no hekirwo hazokio slow motion eta ri wone we nigetha replay nigetha uhote ku understand atiriri mubira ucio wagerera ha ndigarona kuri ungi uringa gokona ta waingira no wagera haha iguru cuma-ini riu mundu ta ndi ukorwo ni akaheo people will weigh it out. Okay, haya. Kumbe Boniface Gekadini yako we. Wandikaga The Standard. Muno. Yajira kama ugethia muturi muno ati you are the best electrician. Ndikire na gakothi. Riu na no nyende kwira ma MCA acio mundu aikira atika ndagatika kawira kare arutaga. Kare ko balance maundu macio mothe. Serve the public, do whatever you are doing before. Okay. Wena kothi we. Ndina kothi igire. Ndene ya thitima na ndina kindu gitagwo refrigeration. Okay. Tarona kungiomira riu ici AC no korwo ni ningira gioka gukugio kimuria wira. Na ucithondekaga. Ndi cithondekaga na ko install. AC na maundu ma thitima. Maundu ma thitima. Nona nikio te kuhurika. Kothi mundu kothi ndahurikaga. Na yo ndenda gukamitiganiria. Tondu ungikirite vacuum clients ni moraga. So I did a lot of work to maintain clients. So wahotaga ta kumuruta mawira meri mwira waku personal na ira wa muingi riu hekaga uguo ndu wira to nginya urute na moko. Actually I have a registered company na andu a wira okay koguo wira waka wari ku coordinate kana ringi ukorwo hena wira fresh ri nona ni ugugithio menya kira kirendekana kiki muthenya ungi riu ndukire na mundu ria in charge. That's how I managed niguo haya mundu wajira Mahiu tunapenda huyo jamaa sana. Huyo wa Muranga Mahiu tunapenda vile anaongea thegi muno. Mundu cio atuma message ona tukada nego eta. Every MCA should have an exit plan. All MCAs think and work for election only to spend everything and fail. Message ino twatumiro na MCA Karaja wa Mariamu. Kuria Naivasha East. Ucio mwira ngirumirira uguo aroiga ri tona kuria andu makorwo mariaga muno kuheana advice macoka makaga kurumirira koguo mwira arumirire uguo arauga thengio wa Maria murumirira uguo thingata uguo na aria angi mari ite-ini mukaririkana ati miaka mundu ahewe 5 haya Mr. Jagon ni arakugethia kuria Kagira arajira muturi twacemanirie kwa Murege Amos Murege business premises haria Kimoro Rikeno. He talks softly salimia sana. Asante ni mwalimu Jagon niwe ucio arajira wa mukirege ithicio uteti uhana uguo ona ungeteithia andu atia no ndeka ya muco wage kuruta mbeca wendo ungithurwo 2007 ni ndeo na ile ati ona ungeteithia andu atia urehe barabara urehe thibitari urehe macukuru urehe thitima urehe kila kindu no hende ya campaign ndure kindu ramahe matinge guthura no ndimwire atiriri wathurwo ri twarira andu indo icio ciothe akorwo ni kumateithia mateithie hena ngwataniro yaku na Ngai ure we matuini tondu ndwakiumire oro na kuu na haha naho hakinya hari election kana githurano ri hengere Ngai space yake tondu ni riria giatukire ni kiare mari ndaugire riu gikio na Ngai ndakirega ndagitindikana nakio giaki ukehera atakire ni ndethurite hindi wengi thindo ingiingira na ngimagithi ndamenya na nduguteithia ndugu campaign no wa gucinda hihi ugithimwa na ni twaingirire UDA ni twaingirire UDA no cio ranjira ni twakina ndende. Actually we had a conversation na mundu gwito Irogo wa Kang'ata no Irogo wa Kang'ata nake ni apurivu ni hana ate gutuika siripa riu nake ni akorwa defense sitaka undu riu ni twarutire kia mawira actually turi andu igana ona tukiri brand gari citu na tugicokia ginya sound system na tika twokire kunyitirira ritari ni twafueraga gari for almost 1 month tukifuel gari no ndo wa kiama tuja kiona riu twa national government and there are still some hopes tuone riu ura kungigithie reke heno ndo waiga ingendo theria niki gatuma uge governor Kang'ata ni siripare kana ugo ni kuga ati Kang'ata ni akorwa ari siripare na ingimwita riri aigua ndwara nani komito taru no ngirora ginya bara icio cikuruta assembly ri
ndũngĩmenya nĩ ta mwena ũrĩkũ arĩ nona no ndikwenda kwaria ndirenda kwaria horo wake muno ngwenda ko utherie to nĩ njũra ota kũrũmĩrĩrio thimũ kana message njĩrio Duncan Mũturi kuma Mbiri ekugaga atĩ governor nĩ slipper ekũmaanishaga atĩa nĩ slipper ti mũndũ wendaga gũkinyĩrĩka haiya nĩ ũmwethete ũkamwaga atĩrĩrĩ tũkũmũreka ambia arute wĩra ona aruta wĩra rĩ macio mangĩ nĩ tũgabangana nake thengio no wahuti horo wa mbara cia Mũrang'a cirehetwo nĩkĩ mbara cia Mũrang'a rĩ no interest ngwicia no interest tondũ rĩu githĩ ndiakora harĩa hakinyaga mbara ikambĩrĩria tondũ the moment ũngĩigua no waigua mũbuko ta waikũrũka thĩ rĩ ndũĩciria horo wa mũndũ ũrĩa wĩna gathirĩ gaku kana harĩa hangĩ ũngĩona kanyamũ nĩguo ũgacoka ũkamenya atĩrĩrĩ haha rĩngĩ he njamba ĩrĩte mbeca mũno nona rĩu yo nĩ ĩrakĩona kĩndũ ũngĩrwo matare ũngĩmatara atĩa MC ya Mũrang'a tarĩu ndĩonire na ndĩona ta gũthitwo tondũ nĩ mathũkangirie indo cia mũingĩ mũno hĩndĩ ĩyo marũaga mauna grate na metha na makompiuta ndikĩra gĩatũmire makinye hau na korwo nĩ moĩ that was very dangerous actually it was ona mangĩkorwo nĩ marĩ aggrieved nginya ha angĩkorwo marakarĩtio nginya ha that was not the right direction ũngĩmatara atĩa to makĩrĩa ite-inĩ ũndũ ũrĩa mwega mũno rĩ onokorwo nĩ aggrieved kana nĩ marakarĩtio rĩ hĩndĩ ĩngĩ matikanagerie mbara ta ĩyo that is not right tondũ tarĩu ona kũngĩgĩa na mũndũ wĩna interest nao rĩ nĩ wĩrĩ mabatire gũkinyio nginya kwa EACC na the moment wambia mbara icio cia gũthiĩ magoti-inĩ na EACC we tried it with Mwangi wa Iria na Mwangi wa Iria arĩ skima nĩ atũtwarithia Nairobi ĩno twathiĩ koguo rĩu nĩ wonaga na waga rĩu hau nĩho ndarora ngaona atĩrĩ wana wa concentrate na mbara ici mũno maũndũ maya mangĩ wĩna mokorwo nĩ ta wĩra tocio na nĩ ũkoremwo nĩ kũruta so they are supposed to calm down na wacio nao maratuĩka nao nĩ maramahiũria rĩ matige tondũ gũtikĩrĩ mũndũ ũtakĩrĩ na nda ndũngĩrũma rita rĩa mbere ũrũme rĩa kerĩ ngwĩroreire nĩ tũkũmbana thĩ kabaci gaitĩke rĩu koguo rĩ I think no rĩu governor nĩ abataire gũikara hau kũingĩra hau gatagatĩ nĩgetha mbara ici rĩ o ũrĩa ndakwĩra cingĩneneha mũno rĩ no imũkinyĩre na nĩ atige gũkorwo arĩ fence sita nĩ a control assembly nĩ ma ũgũtũigua atĩ governor nĩ magũraga ma MCS magakira ki takana kaihũrĩirwo kana maĩ me mũtũngi ona rĩngĩ ndũkoragwo ũhetwo kĩndũ ndũĩ rĩu kũrĩa nayo ground nĩ hiũhire rĩu no nginya ũbifrendi governor tarĩu ni ndakinyire handũ ngĩrwo nĩ mũndũ akĩnjĩra we nĩ ndĩrenda gũgũteithia engineer warĩ kũu wetagwo Magondu nĩ andeithirie mũno akĩnjĩra rĩu we nĩ ndĩrenda gũgũteithia no ona angĩgũteithagia rĩ ndũkĩambe ũtige mbara na ngĩona nĩ ũhoro wa ma tondũ nake rĩu Magondu ekaga ũguo andindĩkĩraga barabara rĩ rĩu ũgakĩrwo atĩrĩrĩ mwaka barabara mbiri nĩkĩ na nĩguo ahũrire thirikari ndũĩ yetagwo thirikari rĩu koguo no wonaga to some extent nĩ ũkũhorera nĩgetha andũ aku mateithĩke na rĩu ni hau nĩho ndokire ndĩkanĩtie na mbara cia Mwangi wa Iria agĩcoka akĩnjĩta akĩnjũria between niĩ nawe rĩ tũranagia kĩ tondũ we as a person ndũrĩ mũru rĩ waragia on behalf of who ngĩona rĩu ici mbara ona itirandeithia ndũĩ kaũndũ mũndũ angĩreason nayo wone ti wega koguo kaingĩ MCAs ti atĩ nĩ kũgũrwo magũragwo kũrĩa arĩa magũragwo tarĩu kũngĩgĩa mbara no in most cases nĩ maũndũ marĩa makoragwo ground tondũ mũndũ wona wamũrehere mbara angĩhĩtia thiĩ harĩa akanyonge we nĩ ũkũrũma ruo kaĩ atathurirwo kuo kũu ekũnyonga tũgacoka kwĩ mũikia wa kura kĩndũ ta barabara governor ndakorio kĩndũ ta basarĩ icio wona ciaikara mũno ndakorio no menye rĩu mũndũ ona hĩndĩ ya campaign rĩ tarĩu ona aya maga gwĩcunga aya mekuo maga gwĩcunga na nĩ ũkanjĩra twĩkinya mwaka wa kaigana kana wa gatatũ kang'ata ndagakorwo nao tondũ agakorwo agĩte gĩtĩ gĩake wika he tũporo oyaga angĩoya tũporo ũguo he tũporo twake aigue wĩ thĩ ti mũndũ ũngĩrũgama nawe and they must be aware makorwo makĩmenya ũguo no thaa ici kinya hau atĩ mũingĩ ndũragia governor bara aca
Mandagiurio ndoragio bara. Moragi MCA ona kwa guthi macaka muingi ndungiuria governor. Ona matingiuria MP. Ugo muri andu makona ira muingi muno MCAs ni wira muingi muno muingi ni nikio ukuona rimwe ni ukuhana to kwenda gukihumuka toru ni wana waruta ni barabara ni naku anga mundu ukuire gwe mundu uremereire mosari ni ndanagira mundu haha Kenyatta na pick up akuite akanida meri iyo ina aroreta wa gatano andu mageka harambi ugatuika mbeca ni cioneka mwana akahurira kajana mara riu ri ni twakirikia ino ngari ya mwiri tutire ukana ya ori atiriri tikuna yana ona itakiri nayo riu tikoro ni tari no ndeke mugire getia gera muri murata anengere tugathinie muthuri wake na mware wa nyina tugacoka tukarumiriro ni anake a mutumia ucio na ngari na nduthi manyi to ngamba gucoka kumagira haha Thika Road ithoro ici ni nduthi cia gicagi na ikenyitirwo mathiko macio mathikana thaa 10 cia hwaini kindu 10 kana 11 ndio mbura yurite riu macio nimo mawira maria riu mundu aruta korwo akiruta. Okay, reke turekererie Duncan Muturi nigetha ngikuhore ucoke wira-ini waku no wa muico ri uhoro wigi World Fund ni u supportaga ndu wa moritu mau maingi woigana gukorwo ati MCA nio marokagirwo ni muingi ri ni ndaiguite kwero uhoro wa World Fund uria o ward ingihobia ciayo ni no njuge uhoro wa World Fund ni mwega muno na ni ubataire gukorwo kiheano na ubataire kuheana utari CDF tondu riu ona werwo ni waheo World Fund ri kwihindi muheagwo World Fund no governor gakorwo he kiria wera ongoreirie he project iria arenda ukurongoreria koguo gakora weri na committee yaku ire yathurwo ri mutire na freedom mutire na wiyathi wa ku implement project ire irendekana ni muingi itoro ni uthire ukora aya marenda darasa fiu aya marenda darasa we nawe ukoima na kuria umiro gaka kirathi andu sama igua ta matarenda gukuigua na hanini kaigwe project cia governor ti muingi ugaga riu muingi ubathaire kuga no riu unge marora ri mokaga na maundu ma to tari urenda kuga andu amiru marakirire marauga maheo mundu ng'ombe muciuria muthenu muno ng'ombe niyo maraugire uguo tokoro hini andu amiru mararire governor turenda mundu wothe muhinyiriru aheo ng'ombe riu nona macani maciria make okanamo he kiundu riu arenda gwika nigetha anyite andu public riu ngwenda uge uhoro angĩkorwo na ũndũ itanakuria ũndũ ũngĩenda kwĩra mwĩroreri wa Inoro aikari a Mbiri andu a Murang'a wĩna ndagĩka ĩmwe Duncan Muturi ya kuga ũhoro na ũkĩmere ũndũ ũrĩa itanakuria riu niĩ no njokeria andu ngatho andu a Murang'a na andu a Kiharu tuthie na mbere na kunyitirira thirikari tuthie na mbere na kunyitirira Ndindi Nyoro na no nyende kuheana ndomiriri yakwa ya macakaya bona kama kwina andu marakuire a family imwe kura gwetagwo Gikandu na umwe rathikwo muthi cio ngi mathikwo rucio na Thursday poleni sana tondu ni andu a family mararumanire na nduthi maroka mahuritwo ni ngari imwe naguo so poleni sana na Ngai akorwo na inyue na andu wa Mbiri na ndikimwira muthie na mbere na gukiyumia mahinda macio magikinya Ngai no agagikorwo hamwe na ithui no ngenda akihura mundu aca nduhurite mundu no ni waka mundu ndaka mundu he mundu waka no he umwe wa kunya no ti kuhura ni gukunya ucio reke ambe ikare uguo nake ucio ndaka ri mundu akagona mitire etwiriire riu ucio ona ingika ate ona ingiaga undu o wothe I appreciate thank you tondu ni andeithirie ku serve public aya asante thank you muno Duncan Muturi wacoka Mbiri magaithie muno nego magaithia turi o hamwe tondu ithuĩ no ithuĩ twari kuo na no ithuĩ aya nego kwiragwo tweheteirwo nginya nĩ ngati ndona phrase akihurira haha tukiaria nake ani nominated aya asante magaithike muno aikari othe a kuria Murang'a Njoroge wa Gĩthĩnjĩ Kai mwena Michael Jerry mututhomithio horo wa kurima niki tukurima na tukurima atia nigetha twikire mbeca muhuko niĩ njĩtagwo Kamau ga Kang'ethe na titaguku kumagwo
The recent floods have devastated communities across Kenya. Families have been left homeless and